Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Turaria ngomongo mwathani tugikutia muno na tugikwambararia baba tugucokeria ngatho muthamaki wa thamaki na iguru ria kumenya ati utatu waku mutheru ni waragia mwathani. Umuthi ni muthenya wa gatatu Ngai twi hema-ini ciaku mwathani o tukiambatagirira na kuriwe kigongona kia matu-ini ngatia ritwa riaku mwathani ni tondu muthenya wa gatatu noroguo Jesu Kristo ariukire kuma mbirira-ini mwathani. Ngagoca ritwa riaku muthamaki wa thamaki tondu muthenya wa mbere ithe witu wa matu-ini nduri cira utuaga ona muthenya wa keri nduri cira utuaga mwathani no muthenya wa gatatu ni utuagira muthenya wa keri na wa mbere cira mwathani. Twagiguthaitha Ngai ithe witu wa matu-ini tondu nawe ukoragwo ri utatu waku mutheru mwathani Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Twaguthaitha muthenya wa umuthi wa gatatu mwathani tutikae kuhitukirirwo ni utatu waku mutheru itikira gukorwo hamwe na ithuĩ mwathani kiambĩrĩria-inĩ kia maundu mothe itikira gukorwo hamwe na ithuĩ mwathani gĩtagata-inĩ kia maundu mothe itikira gukorwo hamwe na ithuĩ mwathani ona kĩrĩkĩro kia maundu mothe muthenya ũyũ wa umuthi muthamaki wa thamaki na tondu ni waragia na utatu waku mutheru mwathani ureke meciria maitu metikirike maitho-ini maku na mbere-ini yaku Ngai nigetha ugitwariria na utatu waku muthenya wa umuthi. Baba witu Jehova Ngai tutigatigwo nduma-ini mwathani baba tutikae gutigirirwo njira-ini ya rwaga mwathani baba tutikae kurekererio ũru-ini mwathani aba muthingu twi nyumba-ini yaku kigongona kia matu-ini nigetha baba kiria tukite kumathia hariwe mwathani tukigwatire na tukione muthamaki wa Isiraeli tondu we niwe ugite na kiugo giaku githeru tukumathagia na tugucaragiririe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaneana indo ciothe baba iria irahuthika wĩra-inĩ ũyũ muthenya wa umuthi moko-inĩ maku muthamaki itherio niwe ciamũrwo niwe baba irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ ona itĩ ici mwathani itherio niwe kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru ciakĩrie mwaki wa roho mutheru kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mokĩte na arĩa megũka mwathani macikarĩra Ngai wa matu-inĩ wega waku ũkorwo hamwe nao mwathani ũmaigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ othe baba ndamaneana moko-inĩ maku mwathani wĩtĩkĩre kũmamũra na kũmatheria Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nikĩo twagũtĩa na twakwambararia twĩ hamwe mwathani tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Ngai gĩtagati kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we ona kĩrĩkĩro mwathi mũnene aini aitũ muthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwo mamũrĩte na ũkamatheria na ũkamaitĩrĩria maguta Ngai marogĩa na rũgambi rwega baba rũrĩa rumĩte matu-inĩ nĩ tũĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ rũgambi rwega rũinagwo kuo Ngai awa mũthingu Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ inanda baba irogambĩka wega mwathani kũringana na wendi waku ũrĩa wendete mwathani tutiracigambia nigetha igambe wega ciguo nĩ andũ mwathani ciragambio wega nigetha igũkenie muthamaki wa thamaki tũkĩte nyũmba-inĩ yaku nigetha tũgũkenie baba wakenio nĩ ithuĩ mwathani nawe wĩke ũndũ Ngai wa Isiraeli ũrĩa wĩkaga andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ mam na dadi baba marĩ njĩra-inĩ magĩũka baba meke maũndũ mega na maũtugi mwathani marĩithio magitĩre mamenyerere mwathani nĩo tũrorete igũrũ magĩtũtongoria maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩmaririkane baba witũ Jehova ũmanengererie kĩrĩa ũrenda matũihũrĩre mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩenderea na gũgũthathaiya muthamaki wa thamaki ririkana Pastor Monica ririkana Pastor Daniel mwathani na ndungata iria ingĩ ciothe igũkũ nyũmba-inĩ yaku muthamaki ũmarĩithio magitĩre ũmeke maũndũ mega na motugi ũtherie meciria maitũ mothe Ngai ũtherie maroho maitũ mothe mwathani ũtherie mĩĩrĩ itũ kĩgongona ona moko maitũ Jehova Ngai rĩrĩa tũrenyitĩrĩra indo ciaku mwathani twĩ ithandũkũ-inĩ rĩa ũira muthamaki wa muoyo indo ici baba witũ Jehova Ngai ituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa baba witũ maranyita mitambo mwathani meke maundu mega na mautugi mwathani iguru ria kunogora meciria mao na mĩĩrĩ yao na moko mao mwathani makiruta wĩra ũyũ Ngai makurutire menyihitie ona magikenaga ni tondu waku Ngai ndina wĩrĩgĩrĩro atĩ baba nĩ ũkũharũrũkia mũraika wa gĩkeno thĩinĩ wa ũmwe mwathani nigetha
Ũndũ wothe baba ũrĩa ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba yaku, mathaithana megũthaithanwo mũthamaki wa matu-inĩ. Reke tũmathaithane tũkenete Jehova Ngai, rũgoco rũgũkũgocwo Mwathani. Reke tũkũgoce tũkenete kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũhoya rĩkũhoywo Ngai wa igũrũ. Reke tũkũhoe baba twĩna roho waku mũtheru Mwathani, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ kana ũgacenjia Mwathani. Roho waku mũtheru nĩ gũtwara ũtwaraga mũndũ na mbere Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria baba witũ Jehova mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩmenya wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe wĩrĩgĩrĩro witũ, ona nĩwe thayũ witũ, nĩwe riri witũ. Tũtikariganĩrwo orĩ mũthamaki wa muothe ihinda rĩrĩa rĩothe tũgũtũra ciaku. Nĩ gũkwambararagia na gũgũtĩaga Mwathani, tondũ nĩ wonyitĩrĩire maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo twakwambararia tũgũcokagĩria ngatho, tũkĩrirĩria baba gũgũthathaiya na nyĩmbo Mwathani, gũgũthathaiya na thaburi Mwathani, gũgũthathaiya na Mwathani, gũgũthathaiya na meciria maitũ Mwathani. Tũkũhoyage na mana, tũkũhoyage na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo twahoya Ngai tũgĩgũcokeria ngatho mũthamaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kiugo gĩaku kĩnjĩraga atĩ o mũthenya Mwathani ũiganagwo nĩ wega waguo Ngai, o mũthenya ũkaiganwo nĩ ũhũru waguo Mwathani. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twahoya wega waguo ũtũigane kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ tũyona kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga wega rĩrĩa Paulo akũhoyaga Mwathani ũmwehererie mũigua thĩinĩ wa nda yake Ngai, wamwĩrire iganwo nĩ wega waku Mwathani. Ona Musa Jehova no ahũthĩrire ciugo icio Mwathani, ũkĩmwĩra iganwo nĩ wega waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo tũragũthathaiya mũno Ngai, tũkĩhoya wega waku ũtũigane mũthenya wa ũmũthĩ. Twaiganwo nĩ wega waku mũthamaki wa thamaki, nĩ tũkũiganĩra magũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩ tũkũiganĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ tũgũkenerera ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩhoya o mũndũ Mwathani wĩtĩkĩre kũmwerũhĩria ũhonokio wake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha maitho maitũ mahingũrwo werũ Ngai, tuone wĩra ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Eroreri na thikĩrĩria itũ mũthamaki wa Isiraeli, onao baba meke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndũkariganĩrwo nĩo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, marerorera marĩ bũrũri wa kũraihu mũthamaki. Nĩkĩo ũrekire ũndũ kĩgongona kĩa riri, nĩ tondũ wa kũmenda mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ wĩtĩkĩre gũtheria ngoro ciao na meciria mao na maroho mao Mwathani, makĩrorera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, makorwo makĩnyitanĩra na ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkariganĩrwo nĩ mĩtũrĩre yao Mwathani, mĩciĩ yao na maũndũ mao mothe mũthamaki, ona mabũrũri-inĩ marĩa marĩ Mwathani, marĩ kũraya marĩ gũkuhĩ Ngai wa Isiraeli. Maririkane Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha ũru wothe ũrĩa ũrekereirio thĩ Ngai ũmathare mũthamaki wa matu-inĩ, tondũ ũratwarĩrio mũthenya o mũthenya ũgĩtwĩraga baba witũ Jehova nĩ gũtũthara ũratũthara ũru-inĩ wothe mũthamaki wa thamaki ũrĩa werekeirio thĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo ndĩrakũgoca na ngakwambararia twĩgwatanĩro na ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ambarara mũno Mwathani, we tũgĩra mũno Mwathani, we gocwo mũno Mwathani, wĩnyihĩrio mũno mũthamaki wa thamaki. Kwĩnyihia baba kumanaga na kũrĩ we Ngai, ũgekĩra thĩinĩ wa mũndũ mũthamaki wa thamaki, tũrekereirie maũndũ maitũ mothe na kũrĩ we baba, nĩgetha ihinda rĩa kwĩnyihia rĩa kinya Mwathani. No kwĩnyihia tũgũkwĩnyihĩria Mwathani, nawe wĩ matu-inĩ ũkenio nĩ ũndũ ũcio Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai wa Iburahĩmu, we Ngai wa Isaka, we Ngai wa ũthingu, niwe twarongoria na niwe twaroreria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũinĩra baba witũ Jehova nyĩmbo iria tũgũtongorio nĩ ndungata ciaku. Tũgũthathaiye na nyĩmbo, tũgũthathaiye na thaburi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ni wega Ngai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh, hallelujah. Wegai monele
mawĩko makunĩ manene. Wĩ Ngai mũigua tha. Haleluya, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Mawĩko makunĩ manene. Tũragũthathaiya. Haleluya, tũragũthathaiya. Na nĩkĩo tũragũthathaiya. Mawĩko Jehova wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene. mawĩko makunĩ manene. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Ũkawarie na ithuĩ. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Mawĩko makunĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Tũrakwĩnyihĩria. Na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Mawĩko makunĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũnene. Mawĩko makunĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia. Tũrakwambararia. Na nĩkĩo tũrakwambararia. Mawĩko makunĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũnene. Mawĩko makunĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Mawĩko makunĩ manene. na nĩkĩo tũrakwambararia. Tũrakwambararia. Na nĩkĩo tũrakwambararia. Mawĩko makunĩ manene. Jehova wĩ Ngai kĩhoti. Wĩ Ngai kĩhoti. Jehova wĩ Ngai kĩhoti. Mawĩko makunĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya. Tũragũthathaiya. Na nĩkĩo tũragũthathaiya. Mawĩko makunĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya. Tũragũthathaiya. Na nĩkĩo tũragũthathaiya. Mawĩko makunĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Mawĩko makunĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Tũrakwĩnyihĩria. Na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Mawĩko makunĩ manene. Tũragũthathaiya. Tũragũthathaiya. Nĩkĩo tũragũthathaiya. Mawĩko makunĩ manene. Wĩ Ngai mũnene. Ukiri
abamothiku Jehova Ngai barĩa marĩ muoyo tondũ na rĩrĩa ũracerire kwa mwana wa mũthamaki no ũrekire maũndũ manene tondũ Samson nĩ araciarĩkire na ithuĩ baba witũ Jehova mũthamaki wa thamaki tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru na nĩgetha mũthĩnjĩri mwene hinya wothe na mwene wothe watũcerera Ngai wa muoyo kĩrĩa gĩgũciarĩka baba Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgĩkenerera twĩ mbere-inĩ yaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Ngai witũ nĩ wega mũnene wa anene nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega Mũrungu mwene hinya wothe we nĩwe twetereire nĩwe tũraroreria baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtheru kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu Ngai thĩinĩ wa matu-inĩ nĩkĩo twagũtĩĩa nĩkĩo twakũgoca nĩkĩo twakwambararia wewe mũnene mũno wewe mũnene baba mawĩko maku nĩ manene Ngai na nĩ mamagegania baba oh haleluya Ngai mũnene Jehova Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene tũrauga nĩwe haleluya tũrauga nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ harĩa tũkinyĩte nĩ ũhoti waku baba harĩa tũkinyĩte nĩ tha ciaku mũthamaki tũrauga nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩkĩo tũrakwambararia Ngai wĩkĩrĩte moko maitũ hinya baba tũkwambararia Ngai wa Isiraeli wĩkĩrĩte moko maitũ hinya mũthamaki tũkwambararia moko maya mũthamaki nawe wambarario Ngai wa Isiraeli oh hallelujah Jehova ukawalie hallelujah ukawalie naitwe Jehova ukawalie naitwe mawĩko maku nĩ manene Jehova ukawalie ukawalie naitwe tũrakwenyeheria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩgũthaitha tu Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũka kwaranĩria na ithuĩ rwario rwaku mũthamaki wa thamaki waranĩria na ithuĩ Jehova nĩtũkũrutwo tũrutĩke na ithuĩ tũgĩe na rwario rwaku twanjie kwaragia rwario rwaku mũthamaki twaragia wendo waku kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twagũtĩĩa mũno baba twagũcokeria ngatho mũno Ngai witũ nĩ tondũ we mũthamaki wa mũnene wa anene Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrahoya baba tũkiugaga we mũnene Ngai nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ wega mũnene wa anene nĩ wagĩrĩire kũgocwo gũkumio gũtĩo Ngai wagĩrĩire kũnenerio mũthamaki wa thamaki ũnene waku nĩ wa mwanya Ngai gũtirĩ ũnene ũngĩ taguo Ngai mũthamaki wa thamaki gwata ũhotani waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũragũtĩĩa mũno baba witũ Jehova twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki we ũthaithagwo na ũgathaithĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ mũthamaki tondũ ona mũini wa rwĩmbo nĩ arahoire arainire na aroiga atĩ mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ mwathani awa mũthingu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twĩ gũkũ twĩ ndungata cia athuri cia atumia cia anake cia airĩtu baba na ciana nyinyi mwathani ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ Ngai reke mathaithana ma magũkinyĩrĩre matũ-inĩ mũthamaki nawe ũguũrie ũthiũ waku mbere-inĩ
witũ ndũgatũhithe ũthiũ waku mũthamaki tondũ ũratwĩrire baba witũ Jehova nĩ ũgũtũma andũ momerwo nĩ ũthiũ waku Ngai twage gũthaitha wĩtĩkĩre kũigua mathaithana ma Mwathani nĩgetha tũtikomerwo nĩ ũthiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo naguo hinya wothe mũthamaki wa thamaki ũrĩa wĩethagĩra njĩra Ngai wa muoyo na ũrĩa ũtũmagwo mũthamaki wa thamaki nĩgetha kĩrĩa kĩo kĩage hinya kĩage kĩene baba ũhinya ũcio mũthamaki wa matu-inĩ nĩguo twagwĩta Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kũrũa naguo mũthamaki wa thamaki wagie hinya wagie kĩene mũthamaki wathĩke rungu rwa makinya ma andũ aku baba tondũ ũguo nĩguo wathanĩte kĩgongona kĩa riri ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ ciothe Mwathani twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na twĩ nja-inĩ ciaku mũthamaki tũgĩtheria baba witũ Jehova Ngai gĩikaro gĩkĩ na wega waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thakame ya mũrũguo ĩrute wĩra wayo nĩ tondũ ona rĩu no njigũ Mwathani ndĩrĩratiga kũhonokia mũthamaki thakame yaku mũthamaki wa muoyo ĩtũrutĩre wĩra rũcinĩ rũrũ rwerũ nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩkĩo twakwambararia mũthamaki nĩkĩo twagũthathaiya ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo twakũnenehia mũthamaki wa muoyo tũkiugaga hosana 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 haleluya hosana haleluya hosana tũraiga haleluya hosana tondũ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani haleluya hosana nĩguo tũraina twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana Hallelujah, Hosanna. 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 Hallelujah, mwere hosana
mwana mũrũ wa Daudi arĩkia gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Haleluya, hosana. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Oh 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 haleluya, haleluya, haleluya. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Oh haleluya, hosana. Kũrenda presence yaku Ngai wa matu-inĩ ĩkorwo hamwe na ithuĩ witũ wa matu-inĩ. Rũciinĩ rũrũ kĩgokana gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rakũrĩrĩra mũno mũthĩnjĩri mũnene tũgĩgwĩtaga Baba witũ Jehova Ngai nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rũciinĩ rũrũ rwerũ mũthamaki wa thamaki ũgĩtũcamithia rwario rwa igũrũ rũrĩa rumĩte harĩ we Ngai. Gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri mũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki wa thamaki, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingo kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrute mũno na rĩĩtwa rĩake rwario rwa matu-inĩ rwario rwa igũrũ nĩruo tũrerirĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũigue Jehova Ngai wĩ igũrũ, tũigue mũthamaki wa thamaki wĩ igũrũ, tũigue mũthĩnjĩri ũrĩ tha twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrutaga ciana ciaku Mwathani rwario rwaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩtwakwambararia mũthamaki, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakwĩnyihĩria Baba agũcokeria ngatho. We Ngai Ngai mũriũ Ngai no mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Baba, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra mũthamaki wa thamaki, ũhuro wa riũa Jehova Ngai wa Isiraeli, harĩa ũrarutĩra wĩra na ma na roho mũthamaki wa thamaki. Rekereria roho waku mũtheru Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova nĩgetha tũthamakĩre mũthamaki. Twathamakĩrwo nĩ wega waku, twathamakĩrwo nĩ roho waku, nĩtũkũiganwo Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩkĩo tũrakwambararia, nĩkĩo tũragũthathaiya, nĩkĩo tũragũtũgĩria, nĩkĩo tũragũtĩĩa Ngai, nĩkĩo tũrakwenda mũthamaki tũkĩmenyaga ũrĩa twĩkĩire maũndũ manene na maũtugi Ngai tũtekũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte. Ũraririe na Daudi ũramwĩra ndakanariganĩrwo nĩ kũrĩa ũmũrutĩte o ciugo-inĩ cia ng'ondu mũthamaki wa Isiraeli. Ũguo noguo tũtarariganĩrwo nĩ gũkwĩra kũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki, ũkĩinaga haleluya haleluya mbere-inĩ yaku, tondũ rũu nĩruo rwario rwa igũrũ mũthamaki wa matu-inĩ. Awa mũthingu Jehova Ngai kũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki, ũrĩa tũkinyĩtio na kũrĩa twerekeirie. Awa nĩ tha ciaku tũracũthĩrĩria, awa nĩ tha ciaku tũrarorereria, awa nĩ tha ciaku tũrarongoria twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwenda Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Baba, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene. Goca rĩĩtwa rĩaku Mwathani, twaiga wĩ mũthamaki, twaiga nĩ ũrĩ hinya, twaiga nĩ ũrĩ ũtugi Baba, twaiga wĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Mwaminifu Bwana kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana kila siku
we mwihokeku Baba, ukoragwo wi mwihokeku Mwathani nginya ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai, we mwihokeku Mũthamaki, we mwihokeku Mũtũũra muoyo, we mwihokeku Ngai, tũtiĩgirĩrĩria nĩmĩ citũ kuuga ũrĩa we mwihokeku Mũthamaki, tũtiĩgirĩrĩria tũnua twitũ kuuga ũrĩa we mwihokeku Mwathani, mwihokeku waku nĩ wakinya tene na tene, ũkinyagĩria njiarwa na njiarwa Mũthamaki. Nĩ wega Ngai, nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, we mwĩhokeku Ngai. Bwana mwaminifu, Bwana kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, we mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu. Thank you, Jesus. We worship you, Father. Ĩra Ngai nĩ mwĩhokeku, tambũra wĩhokeku wa Ngai, tondũ atũrĩte mwĩhokeku mũtũũrĩre-inĩ waku. Ĩra Ngai nĩ mwĩhokeku, atũrĩte mwĩhokeku nyũmba-inĩ yake. Ĩra Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ atũrĩte mwĩhokeku nginya kũrĩ ndungata ciake, aciari aitũ arĩa matũciarĩte na njĩra ya kĩroho. Wĩhokeku waku Ngai tũtingĩhota kũũtarĩria Mwathani, tondũ Baba witũ Jehova Ngai, rĩrĩa rũgendo rwaraiha na rwaritũha, wĩhokeku waku nĩ ũkaga na ũkarũgama igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani, makahota gũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri yaku Mwathani. Wĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Mwathani, ithaa na ndagĩka na o mũthenya wĩ mwĩhokeku, ona ũmũthĩ nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku waku Mũthamaki wa thamaki nĩguo tũrawaria na tũtua twitũ, tũgĩtumũraga tũgĩkwĩraga wĩ mwĩhokeku Mwathani, wĩ mwĩhokeku Mwathani, wĩ mwĩhokeku Mwathani, ithaa na ndagĩka na o mũthenya wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku mũthĩnjĩri mũnene, tondũ nĩ ũtũkomirie na thayũ Baba, watuhe thayũ wa toro wa kĩrathimo, watwarahũra watuhe mĩhũmũ ya muoyo, na thaa ĩno na ndagĩka ĩno wĩhokeku waku nĩ ũtũkuĩte ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku. Wĩhokeku waku Mũthamaki ndũngĩhananĩka na kĩndũ kĩngĩ Ngai. Wĩhokeku waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndũngĩtuĩrĩka Mũthamaki wa Isiraeli. Wĩhokeku waku ithe witũ wa Isiraeli nĩ wa magegania na nĩ wa mwanya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakwambararia, twagũtĩĩa, twagũkumia, twakũgoca, twakwĩnyihĩria, twakũnenehia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya tũgĩcokagia ngatho. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũthingu Mwathani, wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu. Bwana mwaminifu, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa,
mwaminifu Bwana, mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu, hinde ciothe yemenya, we mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu, hinde amore hinde ciothe, we mwihokeku Yesu. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. We mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu, mahinda inamore hende ciothe, we mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu, we mwihokeku Yesu. Wihokeku waku Ngai nĩ wa magegania, tondũ kuona waiko wihokeku waku nĩguo watũkĩria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Wihokeku waku nĩguo watũhũndĩrĩra mĩhũmũ ĩna muoyo. Wihokeku waku nĩguo watũnyita guoko watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ tondũ wa gũtuĩka mwĩhokeku Ngai harĩ ithuĩ, tondũ we ndũhana ta mũndũ nĩ ariganagĩrwo kũiga kĩrĩko, no we tũrarĩire kĩrĩko nawe ira hwaĩ. Tũrakwĩra watũrokia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, watumagaria thayũ na twakinya mĩciĩ itũ thayũ, na tuona twakora ciana citũ ci thayũ, nĩ tũgũkũhe ngumo na ũgooci. Ũratuĩka mwĩhokeku mũthenya wa ira, ũtukũ wa ira ũratuĩka mwĩhokeku. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twakũhoya, twakwĩra Ngai watũkĩria na watũkinyia kĩgongona-inĩ, nĩ tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku na nĩ tũkũrĩambararia, na nĩ watuĩka mwĩhokeku watũkinyia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ona nĩ ndagũthathaiya mũno makĩria, nĩ ndagũtũgĩria mũno makĩria, nĩ ndanenehia rĩtwa rĩaku mũno makĩria. Wĩhokeku waku nĩguo watũma ũhũndũrĩre mĩhũmũ ĩna muoyo, tondũ nĩ tũrarĩire karĩko ũnjige muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wahingia karĩko Ngai. Nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku na nĩ ndagũthathaiya. Tũrakwĩrire wareka tũkorwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkwambararia. Koguo tumũra kanua gaku mwĩre nĩ ndakũgoca nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩhokeku, nĩ ũndũ wa kũhe mĩhũmũ ĩna muoyo, nĩ ũndũ wa kũnjũkĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũhe kĩndũ gĩa kũnyua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũhe mwĩrĩ wakwa hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Oya ihinda rĩa kũmwĩra nĩ thengio, thengio mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtũkĩria. Tũramwĩrire watũrokeria mũthenya wa ũmũthĩ, twawona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwambararia. Koguo oya kahinda gaka na kanya gaka,
tumura kanua gaku mwire ni ndacokia ngatho. Thengio ni undu wa gutuika mwihokeku, thengio ni undu wa gutuika mwihokeku. Thathaia ritwa ria Ngai, tugeria ritwa ria Ngai rucini ruru rwa muthi, tondu ni akuhe mihumu ina muoyo, ni akuhe mahindi maria mena hinya, ni atuma maguru maku makinyike. Wewe thiini wa Theophilus TV oya hinda riri wothathaie Murungu, mwire ni ndagutia ni undu wa kunjukiria. Thengio ni ndakwambararia ni undu wa kunjukiria. Onawe turanyitanira nawe thiini wa Facebook na YouTube. Thathaia ritwa ria Ngai, tugeria ritwa ria Ngai, tondu ni mwene hinya wothe. Ati nguingira nyumba-ini yake ngimugoshaga ngimwambaragaragia ni undu wa mawiko maria njikire. Ngutonya thiini wa nyumba yake ndina gikeno kiingi, ngimuinagira nyimbo cia kumutugiria, ngimuinagira nyimbo cia kumwambararia. Ngutonya thiini wa nyumba yake ngimuinagira na tuhembe turia tugambi muno ni undu wa mawiko maria twikire. Tondu gutiri ungi uhana take rucini ruru umuthi. Ambararia ritwa ria Ngai, tumura kanua mwire ni thengio. Thengio ni undu wa kunyitira family yakwa, thengio ni undu wa kunyitira ciana ciakwa, thengio ni undu wa kunyitira honokio, thengio muthamaki mwene hinya wothe, thengio ni undu wa kuhe kigongona gia guka gukumathia, thengio ni undu wa kuhehia cia kigongona iria njuka ngacinyitirira ukanjigua. Mwire ni ndacokia ngatho, ni ndacokia ngatho muthenya wa umuthi. Mwire thengio ni undu wa guturathima na ciana, thengio muthamaki mwene hinya wothe. Ti undu wa kawaida, kwina ingi mahoyaga utuku na muthenya. We wina kirathimo ira Ngai ni wega, we nawe uteturaga utetagia Ngai nduri wahe ciana. Ririkana wina ugima mwega wa mwiri. Kwina mundu wina ciana na ndari na ugima mwega wa mwiri, ira Ngai ni thengio. Makiria maothe ni uhete ugima wa mwiri, makiria ma mothe ni uhete hinya, makiria ma maundu mothe ni uhotithitie kurugama wega rucini ruru rwa umuthi. Mwire ni ndacokia ngatho ni undu wa utugi na tha ciaku nyingi, ni undu wa mawiko maku maingi. Thengio ni undu wa kuhe wira muthamaki. Henia kwina andu aingi marathiururuka utuku na muthenya, amwe matinirie tigiti wa ndege oria woire magiciria mathi gucemania na wega bururi ucio mathire. Aingi macokete me mathanduku, we uri o muoyo no uratara miaka iria uninite bururi ucio wa ugenini na ni utheremete. Ngai ni etekirite uthereme, Ngai ni akurathimite, Ngai ni akuririkanite. Oya ihinda ria kumwira ni thengio. Kwina ingi mahundukite moko matheri, kwina ingi mahundukite matari kindu, kwina ingi mahundukite meciba. We muthenya wa umuthi Ngai ni akurathimite, ni akuririkanite. Kwina ingi maumagarire oria waumire kwanyu mucii no uria matarie muthenya wa umuthi. Mwire ni ndacokia ngatho tondu uria ndaumire gwitu tiguo hana muthenya wa umuthi. Ni urekete nyitie kindu, ni urekete moko makwa manyitie kindu, ni urekete ngeikia neti yakwa ukareka nganyita cionguyu. Ni ndacokia ngatho, ni ndacokia ngatho. Mwire ni ndagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi. Mwire ni ndacokia ngatho rucini ruru rwa umuthi. Ni ndauga ni wega ni undu wa kiheo kiu, ndauga ni wega ni undu wa kirathimo kiu. Mwire ni ndauga wega ni undu wa utugi ucio, mwire ni ndauga wega ni undu wa nene ucio ututugite naguo rucini ruru rwa umuthi. Tondu gutiri ungi uhana ta Ngai witu, tukamwambararia na tukamutugiria muno makiria tondu ye ni munene, ni mutugi. Ni twamunenehia, ni twamwambararia, ona ni twagutugiria muno makiria tondu gutiri ungi uhana tawe.
nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtũgĩria mũno makĩria, nĩ twakũnenehia mũno makĩria, nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku mũno makĩria, nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku igũrũ makĩria. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema ni wewe Bwana asubuhi ya leo. Pokea sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana. Yes. Ewe Mungu wangu, twasema Asante, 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 ewe Mungu wangu. twasema Asante, asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. twasema Asante, twasema asante, asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. twasema Asante, asante, asubuhi ya leo asante, ewe Mungu wangu. twasema Asante, sema asante, asante, ewe Mungu wangu. pokea Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, mikono yetu sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. hakuna mwingine Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, baba yetu Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. pokea Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Oguo niguo tuga ni thengio. Pokea sifa zetu Bwana rushini ruru umuthi. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ndungata yaku Bishop John. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kĩrushini ruru umuthi, tukĩmũhandĩra ova Ngai, tũmwĩtĩria Ngai ithe, Ngai mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru akorwo hamwe nake. Tũmwĩtĩria ũtungata ũngĩ mwerũ, tũmwĩtĩria hinya ũngĩ mwerũ, tũmwĩtĩria maguta mangĩ merũ, tũmwĩtĩria ũguũrio ũngĩ mwerũ,
twetie ituri muhingukire ringi rieru Amen. ahote gutwariria rucini ruru rwa muthi. Hereria ciugo ciothe cia umundu, heria miario yothe ya umundu, ikira ciugo ciothe cia roho mutheru niguo aririe ngoro citu na meciria maitu. Connect roho witu na wake muthamaki niguo ahote gutuihurira, amenye o ngoro uria irwarite, niguo ahote kana mwihokere ndawa iria ciria agutunengera thiini wa ngoro citu. Ni twagutia na ni twakwambararia, twaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria muturire wake, twamutigithukania na maroho mothe moru, twamutigithukania na magongona mothe moru, twamutigithukania na migwe yothe miuru ingiikio rucini ruru rwa muthi. Attack cia mirimo iria cingiikio, attack cia discouragement iria cingiikio, attack cia frustration iria cingiikio, twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamweteria mwaki wa roho mutheru, twamweteria utugi wako muigane, twamweteria uthamaki wako muigane, twamweteria uge wako muigane rucini ruru rwa muthi. Ni thengio muthamaki mwene hinya wothe ni undu wa kumurekia muraika witu rucini ruru rwa muthi. Thengio ni twagutia na ni twakwambararia, tuhingure meciria maitu, tuhingure ngoro citu niguo tuigue kuma kiugo-ini giaku, tuigue kuma kanua-ini gake, tondu nie wamurekia wina gitumi niguo atuihurire rucini ruru rwa muthi. Reke tutikamuone na maitho make mwiri, reke tutikaigue tu na muiguire wake mwiri, but we perceive in the spirit niguo tuhote gutaukwo na kumenya kiria wamutuma nakio rucini ruru rwa muthi, ndumiriri uria wamwihokera rucini ruru rwa muthi iguru rigie miturire itu. Ni twagutia na ni twakwambararia, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ona tugacokia ngatho ni undu wa our mom akihariria ni guka muthamaki, ona aria angi othe maroka ni kwihariria marehariria niguo tukorwo tukinyitanira nao. Ona utwarie thakame ya Jesu Kristo, twarie ugitiri wa mwaki wa roho mutheru, twarie kugitirwo kwa roho mutheru, matongorio nyita maguru mao, o matongorie, o manyite moko, matigacemanie na mitego ya uria moru, uthii ukimatagagura, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ni twagutia na ni twakwambararia, tondu gutiri ungi wina hinya ta waku. Amukira ngumo no gucina riri irogucokerera. Twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai murio, ona Ngai roho mutheru, na ithuothe tuge Amen, amen, and amen. Nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kuhanĩrĩriai, kuhanĩrĩriai. Ũngĩona mũndũ ũrakũraiharĩria kada kwendete, na ũngĩona mũndũ ũragũkuhĩrĩria nĩ akwende. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ woguo mwĩyũmĩrĩirie, noguo mwĩkĩrĩte hinya, na mũkagĩa na thayũ na ũtugi wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akamenyerera, na nganyiha wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ngeterera ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na aya tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Ngai ũtũhete. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, twetia security yaku, twetia ũgitĩri waku, twetia ũtũtoranĩrie. Twagũthaitha ũtũririkane Jehova na wĩke maũndũ manene. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online akaunti-inĩ ya our Bishop Lecho, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũranyitanĩra nao live gũkũ Jetha-inĩ, Jehova twĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, twĩ moko-inĩ maku. Tũiguĩrĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici kuma Pastor Lucy, Pastor Monica na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ na arĩa othe mararuta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Twĩ moko-inĩ maku na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe hinya, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũhoti, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ciugo njega cirarĩria ngoro citũ ona meciria maitũ. We nĩwe ũthuranaga, nĩwe ũmathurĩte, we nĩwe wamũranaga, nĩwe ũmamũrĩte. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũtikiuge amen na hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraire wega na mwaroko wega. He mũndũ ũraigua hena ũndũ ũcenjetie kana mũrĩ ũrĩa muokire? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũcenjetie? Mũkaigua nĩ mũhonokete piũ? Mwathani arogocwo. Kana mũkaigua mwĩna hinya wa ũhonokio? Hinya wa ũhonokio. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18. Athamaki 18 436. Namba cia gũtara nĩ 436. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 18 twanjĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 39. Nitwakinya hau 39. Tumefika hapo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio makĩgwa maturumithĩtie mothiũ thĩ. Na atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio makĩgwa maturumithĩtie mothiũ thĩ, makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai. Ugai Jehova nĩwe Ngai. Na magĩcokera rĩngĩ makiuga Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ harĩa ndungata ya Ngai Elijah yakĩte kĩgongona mwena ũyũ na anabii a Ngai cia Baali magaka kĩgongona mwena ũyũ. Andũ othe arĩa monire rĩ, ũrĩa gwathiĩ rĩ na ũrĩa gwaikara rĩ, othe makiuga maturumithĩtie mothiũ mao thĩ, Jehova nĩwe Ngai. Uga ũguo, Jehova nĩwe Ngai. Uga na hinya, Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rũrũ no nginya twanĩrĩre tuge Jehova nĩwe Ngai na nĩwe hinya witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 40,
Nake Elijah akimera, nyitai anabii a Baali na mutikareke ona umwe wao ahonoke. Nao magikimanyita, nake Elijah akimaikurukithia akimatwara karũĩ-inĩ ga Kisoni akimoragira ho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩngĩkinya rĩa andũ a ngai cia Baali kũragwo, makuaga ikuũ bane, na nĩ gĩkuũ ũtangĩhota ku understand kĩoima nakũ, kĩagerera ha, kĩhana atĩa, ona kũgeragia gũtarĩrio gũkarema. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mbara ĩno ĩhũthĩre Elijah, yamũhũthagĩra tondũ nĩ oimĩranĩtie ngoro na Ngai, yamũhũthagĩra tondũ nĩ arĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Mbara ĩno ndĩarũragĩra Elijah, yahũthagĩra Elijah tondũ we nĩ amenyete Jehova nĩwe Ngai, na tondũ we nĩ amenyete Jehova nĩwe hinya wake. Elijah nĩ ataũkĩtwo Jehova nĩwe ũhotani wake. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia mũno maandĩko-inĩ maya. Rĩrĩa Elijah arathĩire mbura, na rĩrĩa oigire nĩ gũkuura, erire Ahabu arahũka, ũthiĩ woe ngari ciaku, woe mbarathi ciaku, ũtenyere, ndũkae gũtũngana na mbura nene, tondũ mbura ĩ njĩra nĩ gũka ĩreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Haha ũrore maũndũ merĩ. Elijah nĩ mũnabii wa Ngai, Ahab nĩ mũthamaki wakararĩtie uge wa Jehova. Ahab nĩ mũthamaki wa bũrũri mahinda-inĩ macio. No Elijah Mwathani amwĩra atĩrĩrĩ, arahũka woe mbarathi ciaku. Elijah nake akĩarahũka, akĩoya mwĩhotoro, akĩhotora mũcibi njohero. No menye mbarathi na mũndũ nĩkĩ kĩ ihenya? Mbarathi na mũndũ nĩkĩ kĩ ihenya? Elijah ateng'erire kwĩ mbarathi, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũguo akĩgĩa na ihenya kwĩ mbarathi. Ona ngwĩciria ahĩtũkĩire Ahabu njĩra, tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo speed anointing, ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ wa Elijah nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa tũratungata, Ngai nĩ ekũrekereria speed anointing kũrĩ andũ amwe arĩa mekumĩrania ngoro na Ngai wega. Mũtirabatarania mbarathi, mũrabataranio kwĩhotora mwĩhotoro wa njohero. Mwathani arogocwo. Na mwĩhotoro ũminaga authority. Mũcibi ugaga Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ihenya rĩrĩa rĩatemirwo nĩ Ahabu na mũndũ ũgwĩtwo Elijah, Elijah nĩwe wahotanire. No ũyũ mbarathi-inĩ, no ũyũ magũrũ. Githĩ kĩu ti kĩama? Bwana asifiwe sana. Onawe Ngai egwĩkĩra magũrũ maku hinya, egwĩkĩra mwĩrĩ waku hinya, no honoki ũrĩa ũkuĩte, no honoki ũrĩa wĩhotorete, nĩguo ũgũtoria mbarathi cia athamaki, nĩguo ũgũtoria andũ arĩa marĩ igweta naguo, nĩguo ũgũtoria andũ arĩa maroneka ta marĩ hinya. Na kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩgũtumũra kanua kiuge na Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ mũndũ ũyũ, ũcio nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa waragio ũhoro wake nĩ mũthuri ũyũ, nĩ mũtumia ũyũ, nĩ mwanake ũyũ, nĩ mũirĩtu ũyũ, ũcio nĩwe Ngai. Tiwe kwĩrutĩra ũira atĩ tĩrĩ ũkiuga nĩ njaragia ũhoro wa Ngai wa ma. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũturumithia mothiũ mao thĩ, Ngai agĩkĩre rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao, matumũre kanua kao moige, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ Elijah, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ mwanake ũyũ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ mũthuri ũyũ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ mũtumia ũyũ. Mwathani arogocwo. Na ithuothe nĩ tũkwanĩra tuge Jehova nĩwe Ngai. Nĩ tuonete Ngai mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya Elijah, nĩ tuonete Ngai mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya mũnabii ũyũ wa Ngai. Ũguo kĩrĩndĩ no kĩrĩturumithia ũthiũ wakĩo thĩ gĩkũrutĩre ũira. Mwathani arogocwo.
Elijah oiga andũ acio moragwo, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, karũĩ-inĩ kau ga Kishoni athiire akĩmoragĩra huothe, akĩmaninĩra huothe tondũ mainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. O ũguo noguo gũtariĩ na ũmũthĩ, andũ othe marĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩ mekũgerera ruo-inĩ, nĩ mekũgerera moritũ-inĩ, nĩ mekũgerera thĩna-inĩ, no matirenda kũigua ũguo, marona tarĩ o me raini-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkĩ kiugo gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. Akorwo nĩ ihinda rĩa kiugo gĩkĩ kũinainia hoi mĩhianano, no nginya mainainio. Akorwo nĩ ihinda ikinyu rĩa hoi mĩhianano makue, no nginya makue ona ũngĩgeria gwĩka atĩa. No mangĩrira na magarũrũkĩre Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ndakoragwo na thĩna na kuohera andũ mawĩhia na mawaganu mao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ka 41, thutha wa ũguo Elijah agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ he mũhuhũkanio wa mbura nene. Akĩra Ahabu hũmũka na ndũkaigue wĩna thĩna. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, 1 Kings chapter 18, na twĩ harĩ ũguo kamũra-inĩ ka 41. Elijah agĩatha Ahabu akĩmwĩra ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ he mũhuhũkanio, he mũhũyũkanio wa mbura nene. Mũhũyũkanio ũyũ wa mbura nene, Bwana asifiwe sana, ta ndũthĩrĩria ndwataũkagwo nĩ mũthamaki, ndwataũkagwo nĩ andũ arĩa marĩ kuo. Thiri ya mũhũyũkanio wa mbura nene warĩ ngoro-inĩ ya Elijah, tondũ nĩwe warĩ mũnabii wa Ngai. Ũguũrio wa mũhũyũko wa mbura nene warĩ meciria-inĩ ma Elijah. Mwarĩrie wa mũhũyũko wa mbura nene warĩ rũrĩmĩ-inĩ rwa Elijah. Andũ acio meciragia riũa no rĩgũthiĩ na kĩ? Meciragia ng'aragu no ĩgwĩka atĩa? Ngai nĩ arĩ kũguũragĩria maũndũ hitho-inĩ ona thamaki matoĩ. Mecirĩtie kũrĩ thayũ, we warũgama woiga gũtirĩ thayũ, makona we nĩwe ũthũkĩte mũtwe. Mwathani arogocwo. Thĩiniĩ wa mũhũyũko-inĩ ũyũ wa mbura nene, Ngai nĩ ekũndeithagia ũtukũ wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ ka mũtaũkĩre ũrĩa Elijah ataũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ũrĩa ataũkĩtwo nĩ Ngai, tiguo mũthamaki ũyũ Ahabu ataũkagwo. Ona tiguo ariũ a nabii arĩa matũranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Elisha mataũkagwo. Tiguo andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali na kĩgongona kĩa Elijah mataũkagwo. Elijah onaga ũmũthĩ na ira na rũciũ na matukũ maroka. Mwathani arogocwo. No athamaki mathiaga na program na gĩthomo kĩao na ũgĩ wao, no Elijah atongoragio nĩ Roho Mũtheru. Ngwĩciria scientist nĩ marutĩte riboti ta ũrĩa marutaga bũrũri wa Kenya, maprofesa nĩ marutĩte riboti makoiga mbura na nĩroneka nĩ gũcerangĩrwo, na rĩu mũndũ wĩna tũbebe twake aige wega, mũndũ wĩna tũboco twake aige wega, no ihinda rĩa mbura kura nĩ iki nĩ tũratwarana. Ihinda rĩa mbura kura nĩ iriku atĩa? Ona mũthamaki ndataũkagwo, ona maprofesa matiataũkagwo, ona andũ arĩa marigicĩirie Elijah matiataũkagwo, nowe mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ amenyaga nĩ ihinda rĩa mbura kura. No athomia rĩera na atauria maũndũ mathĩ na Akalidei arĩa marĩtio ũhoro wao na ibuku rĩa kũguũrĩrio na ibuku rĩa Danieli, Bwana asifiwe sana, matiataũkagwo na matiamenyaga atĩ Elijah nĩ aramenya mbura ĩtigĩtie mathaa mana, nĩ aramenya mbura ĩtigĩtie mathaa merĩ, nĩ aramenya mbura ĩtigĩtie ndagĩka 30, na scientist marĩ oha, scientist marĩ oha, no matiataũka, athamaki matiataũka, ona arĩa marigicĩirie Elijah ti othe mataũkagwo, nowe wataũkagwo. Mwathani arogocwo. Akĩona nĩ wega moimbũrĩre na akĩona nĩ wega ere Ahab, ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue na ũhũmũke, tondũ rũkũngũ nĩ rũgũthira bũrũri-inĩ,
riũa nĩ rĩgũthira bũrũri-inĩ na ndathikĩrĩria rĩ no menye maya ti matũ ma mwĩrĩ mwathani arogocwo athikagĩrĩria na matũ ma kĩroho ndathikĩrĩria na matũ makwa ma kĩroho rĩ ndĩrona mũhũyũko wa mbura nene ndĩraigua mũhũyũko wa mbura nene ndarũthĩrĩria na maitho makwa ma kĩroho rĩ ndĩrona rũciũ ta mũbatiĩ gũkorwo mũkĩharĩrĩria kũhanda mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana akĩmwĩra ambata ũthiĩ ũkahurũke ũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue nĩ ũndũ he mũhuhũkanio wa mbura nene mwathani arogocwo na rĩu tondũ nake mũndũ gwĩtwo Ahabu nĩ ahũmĩte tero ũcio mũriganĩtie kũhũma nĩetagĩrĩra mũgambo wa Elija ndetagĩrĩra mũgambo wa andũ arĩa mamũrigicĩirie ndetagĩrĩra mũgambo wa nabii Bali nĩ mamũnogetie tondũ ũrĩa moigaga gũtiahinga ta rĩu ũngĩtara hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ hĩndĩ ya gĩthurano gũtirĩ mũnabii ũtaratũmagwo kwĩ mũthamaki na matũmagwo na magathiĩ kũhoya bĩa acio nĩ akari acio nĩ matata Bwana asifiwe sana mũnabii wa Ngai arathaga ũndũ ũtanoka na no marathaga no kũrĩ ta rĩu kũrĩ o hĩndĩ ingĩ kwarĩ kĩũndũ kĩho Kenya nĩ gũkaga rĩngĩ maũndũ maingĩ gũgoka anabii maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ ũngĩ woigĩte nĩ arĩrio nĩ Ngai atuĩke president ndatuĩkire nĩ kũrĩ ũngĩ nake woigĩte rĩu ũguo rĩu gĩthurano-inĩ kĩrarĩ kuo anabii nĩ mĩthemba mĩingĩ na matiagaga wa kuga kwanja marĩa mahũna nĩ makoragwo na ũrathi wĩho ũkoragwo rĩngĩ ũtekũereweka wega akiuga mũndũ ũrĩa gwathana gũkũ nĩ mũtumia ndarĩ arathana no njetere ni no njetereire mwathani we no wetereire ũguo ũrathi nĩ ũkoragwo wĩ mĩthemba mĩingĩ na na Elija nĩ arakarĩtio nĩ anabii acio makoragwo marĩ anabii Bali mwathani arogocwo rĩu ũnabii wa mũndũ wa Ngai amenyekaga nĩ mũnabii wa hinga na wa gacĩra kana tiguo ũrĩa woigĩte nĩ egũtuĩka mũthamaki oigire nĩ aciarĩte ena ihĩ ngwĩciria nĩcio Ngai araragia ũhoro wacio ũngĩka atĩa rĩu ekorwo nĩwe harĩ ũndũ ũngĩka ngũtaramenya anabii Bali makoragwo mahana ateti no ũhote mũteti ndũngĩhota mũteti Bwana asifiwe sana ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ahab nĩ amenyaga ũnabii ũrĩa wa ma wĩ kanua-inĩ ka Elija ũnabii ũrĩa wĩna hinya wĩ kanua-inĩ ka Elija ũnabii ũrĩa umĩte na kũrĩ Ngai wĩ kanua-inĩ ka Elija gũkũ twanarathĩrwo maũndũ maingĩ ona kwĩ hĩndĩ ta rĩu Uhuru aikarĩra gĩtĩ gwatuĩkĩte nĩ egũkua ndiũ kana nĩ mwanyitĩirwo nĩ ũrathi ũcio na andũ makabatithio irĩma-ĩ we ona ithuĩ nĩtwakoretwo Naikuru tũkĩrwo rĩu rĩ nĩ mũnabii ũcio mũhoere mũthamaki wa bũrũri ngĩmwĩra ndegũkua na ndagakua tondũ nĩ woiga twarĩ Naikuru na kĩgongona kĩa Naikuru hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩgeni mũno mwathani arogocwo na tũninĩte ciumia ithatũ tũtareheirwo ũnabii mũru wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta twarĩ na Reverend Rachel na Pastor Dan ngĩmera ũyũ nĩ kũgũrũka aragũrũka na mũgũrũki ambagĩrĩria atĩa ogo kwĩ mũndũ ũgũkua nĩwe ũyũ ũrenda gũkua kua mwathani asifiwe sana no ũyũ mũrwangi na ndegũkua tũkĩmena na akĩũra kanitha no nĩ wega kwĩra mũndũ ũrĩa kũrĩ tondũ ona niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai andeithĩtie ũnabii ũthimagwo nakĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahab nĩ tondũ nĩ arĩanagĩra na nĩ anyuanagĩra na anabii acio a Bali rĩrĩa amenyire nĩ mathirĩra moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Elija Bwana asifiwe sana rĩrĩa erirwo ambata ona ima na mũcemanio no acemanie na andũ tondũ mũgambo wa mũndũ wa Ngai nĩ woiga ndĩrenda tũtwarane hamwe Bwana asifiwe sana akĩrwo ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue nĩ ũndũ he mũhũyũkanio wa mbura nene mũthamaki ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩekire mwathani arogocwo ndarĩ ũndũ ũngĩekire atĩa tondũ nĩ aiguire na agĩĩtĩkia na akiuga ũyũ mũndũ wa Ngai ndaragia mũhũhũto ũyũ mũndũ wa Ngai ndaragia maũndũ matekũhinga ũyũ mũndũ wa Ngai ndarathaga nĩgetha onwo nĩ andũ ndarathaga nĩgetha amenyekane YouTube
ndarathaga nigetha agĩe igweta, arathaga ũrĩa Ngai witũ amwatha na ũrĩa Ngai amwĩreke nĩguo ekaga. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ kũrĩ mũhunjia ũmwe ũratũmanĩte itũũra rĩa Kawangware makĩaria na thimũ, ndĩraiguaga mwĩre Ngai oiganie kũrathwo kũgũrũ kwa left. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndĩ kĩroto-inĩ rĩ, ndĩrateithio nĩ Ngai atĩ nĩ ũkũrathwo kũgũrũ kwa left. Ndoiga ameni, nawe rĩ ũrathwo kuo rĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ merutĩte kũratha maũndũ ma mahe, na mũnabii wa Baali nĩ kũguoyohia guoyohagia. Ti hinya ekĩraga ngoro cia andũ, ti hinya ekĩraga meciria kũrĩ andũ. Ona harĩ o hĩndĩ ĩngĩ kawaida ndarathĩirwo ũndũ ũcio, Ngai oiga atĩrĩrĩ, ũka na ndegwa ithatũ haha kawaida. Bwana asifiwe sana. Ũrorete kũrĩa Nazarethi, na hĩndĩ ĩyo nĩ twabamĩirwo nĩ anabii a Baali, magatũneana na makenda gũtũcinĩra ngari kũu kawaida. Matongoretio no mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na mageta macibũ na madiu, makoiga tũrenda tũikarithirio thĩ na reverendi wakwa Ngai Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na tũkari twĩrĩ karĩ o kabilda, gũgĩtuĩka aya marenda kũgarũra itũũra rĩa kawaida, na nĩo matwĩtire mahoya. Kuma hĩndĩ ĩyo no ngĩnjĩta ndingĩũka. Mwathani arogocwo. Tondũ wahota gũkorwo ũthugundĩire ũ, tũngĩakuire gĩkuũ gĩtarĩ gĩki, ũgĩciria nĩ dada katika Yesu, no ti dada. Bwana asifiwe sana. Nĩ dada mũraga, nĩ dada mũragani. Mwathani arogocwo. Tũgĩthiũrũrũkĩrio, tũkĩambia gũcirithio nĩ ndiũ, ĩngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ? Ngĩmoria, inyuĩ mũtiuma ũndũ-inĩ ũyũ? Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũkũĩ. Hĩndĩ ĩyo ngari itũ nĩ ĩrigicĩirio nĩ andũ a boda boda. Bwana asifiwe sana. Na gwatuĩka nĩ gũcinwo o haha kawaida. Bishofu ũmwe narĩ muoyo, na Ngai akũiga matukũ maingĩ bishofu, wone ngĩthiũrũrũka thĩ ĩno ya Ngai, tondũ wanjĩrĩte nĩ ngũkua itahingũrĩte igongona igĩrĩ. Rĩu irorete gũkinya iria Ngai aheanĩte. Ndigũkwĩra nĩ cigana, no eterera wone, tondũ ndũgũkua na nĩ ũkũherithĩkĩra wheelchair-inĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wayo nĩ ũndũ wa ũrathi wa maheni. Bwana asifiwe sana. Twoima tuona nĩ kwagĩa mbara, tũgĩkora ningĩ ngari itũ nĩ thiũrũrũkĩirio nĩ boda boda. Imũndũ cia boda boda makiuga tarĩ Recho wakuria na gĩthirĩ, aya rĩu nĩ ũtererwo nĩ ahoi mĩhianano. Ingĩrai mũthiĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu nĩo tũkwĩragwo, aya ti ahoi. Ũyũ akĩrĩ Recho wakuria, ũyũ akĩrĩ mũthuri wake. Tũkĩingĩra ngari itũ tũgĩthiĩra, magĩtigwo makiuga nĩ moĩkaine nginya nĩ andũ a boda boda. Mwathani Ngai arĩ gũtetagĩra nginya kũndũ kũrĩ thũ. Mwathani arogocwo. Nginya kũndũ to yarĩ setup ĩbangĩtwo wega mũno, na nĩ Ngai warũire mbara ĩyo. Wona mũndũ ũgwĩtwo Elijah akĩoya wathani moko-inĩ make, hĩndĩ ĩyo ngwĩciria thirikari ndĩarĩ strong, ũndũ angĩanyitirwo ho, tondũ kũraga andũ aya ti ũhoro mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩra Ahab ambata. Mũthamaki ũyũ agĩthikĩrĩria na akĩigua. Mũthamaki ũyũ agĩtaũkwo nĩ ũrĩa mũndũ wa Ngai aroiga, na agĩtaũkwo nĩ kiugo kĩrĩa Elijah aria, akĩmenya nĩ kwambata ngwambata, tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai ndarĩ itherũ. Mũnabii ũyũ wa Ngai ndaragia matũhũhũ. Mũndũ ũyũ nĩ mwĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Ahab agĩkĩambata nĩgetha athiĩ akarĩe na akanyue, tondũ nĩ athwo nũ? Tondũ nĩ athwo nũ? Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 42, Athamaki wa mbere, 1 Kings chapter 18 verse 42. Tondũ ũcio Ahabu agĩkĩambata akarĩe ona anyue, ũguo arĩ mũhũtu. Mwathani arogocwo. Ũguo arĩ kĩ? Tathikĩrĩria ũigue. Nake Elijah agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo atũma mũndũ ũgwĩtwo Ahab athiĩ akarĩe na anyue,
ndacokire toro ndoigire niĩ nĩ ndarĩkia wĩra. Maandĩko moigaga ambatire kĩrĩma-inĩ igũrũ gĩa Karimeli agĩturia maru ũguo. Ũrĩa ũngĩhota gũturia maru gwĩciria no niĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Mũtwe ũyũ niĩ ndithiaga gym, nĩ ndahũthĩkire atĩ rĩu no imagine mũtwe ũyũ wĩ handi ingĩhota niĩ tondũ niĩ ndithiaga kĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũthiaga gym haha tu, nĩ Pastor Lucy nĩ ũthiaga gym? Bwana asifiwe sana. Monica we no ũhota gũturia maru wĩkĩre mũtwe haha? Danieli no ũhote? Ikarĩ andũ arĩkũ ndĩ nao Mwathani Ngai. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩra mũtwe gatagatĩ-inĩ gake. Agĩkĩra mũtwe gatagatĩ-inĩ gake. Rĩrĩ nĩ ithaithana rĩa mwanya, na maya nĩ mahoya ma mwanya, na mahoya very serious. Ihoya rĩa mũico nĩgetha mbura ĩrekererio. Mwathani arogocwo tondũ nĩ aririe, na Ngai ndangĩconora mũndũ ũgwĩtwo Elijah tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Ngai nĩ oimaga thutha ciugo cia andũ na agacihũra mũhũri na agaciĩkĩra hi. Ũguo Ngai ndangĩaconorire Elijah, na nĩkĩo kuona we ambatire igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli agĩturia maru, agĩkĩra mũtwe gatagatĩ-inĩ ka magũrũ na akĩambĩrĩria gũthaitha Ngai. Narĩ na mũndũ ũmwe warĩ mũigua mũno ũrĩa wamũtungataga. Bwana asifiwe sana. Na yarĩ ndungata yake akĩmwĩra tondũ ndĩ haha kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli rĩ, na niĩ nĩ maru ndurĩtie rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũrore kũrĩa nja ũnjĩre kana kũrĩ ũndũ kũhana. Nĩngwenda ũrũthĩrĩrie kũrĩa matu-inĩ ũnjĩre kana nĩ kũracenjia, tondũ arathire riũa rĩarĩte toguo rĩarĩ. Bwana asifiwe sana. No menye mũthamaki nĩ amwĩtĩki. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kiugire Jehova nĩwe Ngai ndakanagũconore ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩrĩa ũgakorwo ũrũthĩrĩirio nĩ thũ. Ngai ndũkananjonore ona rĩrĩa ngakorwo ndengeretio nĩ thũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai tondũ nĩ ndeganaga na ikuũ cia kũhaijakwo, na nĩ ndeganaga na ikuũ cia kũhũrwo rithathi, na ikuũ cia mĩtino ya barabara, ona aya matigakua ikuũ cia mĩthemba ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arokũhotanagĩra mbara ciothe, Ngai arokũrũagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa Elijah ambatire kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria gũthaithana, akĩambĩrĩria kũhoya Ngai, akĩambĩrĩria kwĩra Ngai, akĩambĩrĩria gũtarĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Nake Ahabu nĩ kwambata areka atĩa? Nĩ kwambata areka atĩa? Nĩ kũinũka arainũka athiĩ akarĩe naka, na arathiĩ na watho wao. Arathiĩ na watho wao. No menye nĩ etĩkĩtie ũ? Nĩ etĩkĩtie? Ũguo mũndũ ũcio oiga, ũguo noguo gũgũikara. Ũguo mũndũ ũciaria, ũguo noguo gũgũikara. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ ũrĩa arĩ njĩra noguo ndĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Nake kamũra-inĩ ka 43, nake akĩra ndungata yake atĩrĩ, tambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria akiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Ĩtanjĩra rĩu wĩna mũndũ ta ũyũ ũngĩka atĩa rita rĩa mbere? Mwathani arogocwo. Nĩo andũ aya mokaga kanitha kũnegena. Niĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ. First fruit ndarutire gũkũ. Na orĩrĩ ndaruta first fruit ngĩhingĩrwo nyũmba. Orĩrĩ ndaruta first fruit wĩra wakwa ũkĩiywo. Nĩ gũkaga andũ a gũkũraga ngoro. No andũ acio makoragwo marĩ ega mũno tondũ onao makoragwo marĩ o ũrutani-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanamathinĩkanie, ndũkanae kũmaharagania. Niĩ njokaga kanitha rũcinĩ tene ngahoya, ngacoka kanitha thaa 7 ngahoya, hoyaga maita 3 ta Danieli mũthenya, ngacoka ndĩ mwĩhokeku na indo ciakwa na ngũkũ ciakwa iria wahoeire nyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo,
ukihoera ngũkũ ciakwa igana rĩa twendi irakuire ciothe nĩ kĩhuruto. Bwana asifiwe sana. Ukarigwo Ngai tahoyaga ciragĩkuire nĩkĩ? Mwathani erogocwo. Nũmenye mũndũ ũcio nĩ gũgũcirithia areka atĩa? Na aragũcirithĩria Ngai aragũcirithĩria Ngai waku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai andeithĩtie mũno ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ndondora, na nĩ twahoyagĩra andũ mũno na Ngai ageka maũndũ manene. Ona rĩu no tũhoyaga na Ngai ageka maũndũ manene. Gũkĩrwara kairĩtu ka yuthi. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũkĩrwara kĩ? Mwai nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Gakĩrwara meningitis, no Ngai akĩhonagwo. No gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, gĩthiri athiĩ gũkahoera nĩ gekũho. Kanitha wothe ũkiuga wona ũyũ athiĩ gũkahoera nĩ gegwĩka atĩa? Ngĩingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndakuaga Bible. Ndorete Kenyatta kũhoera getagwo Magi, na twagathikire na nyuki na gũkũ na Rumoro. Ndakinya gĩtanda-inĩ na ndirahoya. To niĩ nĩ niĩ njetereirwo ndĩkahoere kaho. Ngai nĩ akuonekana. Ngai ndangĩonekana. Atĩ rwarĩte kũ? Meningitis. Bwana asifiwe sana. Gakuire ũngĩthiũrũrũkaga ngiugaga mene. Bwana asifiwe sana. Ũngiugaga kĩ? Ĩnĩ ũĩ Ngai nĩ akoragwo atũhete ipawa. No mwĩtĩo nĩguo tũmaga twage kũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire. Mwathani erogocwo. Ngĩthiũrũka rĩa mbere makiuga nĩ athiũrũka rĩa mbere na ndarĩ arahoya. Ũyũ ekũhoya gaka kanda kanyu nĩ mũgũcokerio. Aciari acio mathire manyararĩte kanitha ũcio wa Ndondora. Ũguo nabii kwĩ hĩndĩ onayo hĩtũkagĩra roho-inĩ ũcio wa matha. Rekei ndĩmwĩrage rũgano rũrĩa rwĩho. Mwathani erogocwo. Tondũ nĩ experience ya kũrĩa tũgereirio nĩ Nga. Haya. Rĩrĩa ndathiaga kũigĩrĩra mũirĩtu mũtwe gũkũ ngĩigua nĩ ahehire haha. We ũngĩka atĩa githĩ ti wĩcekehie kahora. We no ũrũgamĩrĩre. Na andũ moima we nĩ uma mwĩhoko wa andũ arĩkũ? Nginya kanitha, nginya andũ arĩa othe twarĩ nao mwĩhoko wao warĩ harĩ niĩ, ndwarĩ harĩ Ngai. Mwathani erogocwo. Nake ũrĩa wehokwo nĩ andũ, tondũ nĩ akĩhoyagĩra andũ magakĩhona. Nĩingĩrwo nĩ mwĩtĩo Magi kũrwara. Mwana wa yuthi. Meningitis. Ĩno nĩ kũnjĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Athirio ngiugaga bene. Rekei ndĩmwĩre. Ngai no atũhe iheo ciothe. No mwĩtĩo witũ nĩguo giragia tũrutĩre Ngai wĩra. Mwathani erogocwo. Ona mathiko we no ndaconokaga gũthiĩ. No ndagĩthire no Ngai akĩndeithia tondũ nĩ njũĩ kwĩhitha. Ngĩikara na kũrĩa thutha, ndietĩkĩrire gũikara harĩa hunjia marĩ. Ndorio nĩkĩ ngoiga nĩ kĩeha. Na ndorio Magi araregire kũhonokia ngiuga nĩ Ngai ũramwendire. Ahunjia matiagaga ũndũ wa gũco. Mahana ateti nĩ Ngai ũramwendire. Aroiga muoyo ũirĩtu-inĩ wake. Tondũ ũguo nĩguo Ngai. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie roho wa mwĩtĩo nĩ mũru mũno ũtungata-inĩ. Nĩ ũcokagia wĩra wa Ngai na thutha. Mwathani erogocwo. Na korwo hihi mũirĩtu ũcio nĩ ahonire, ndingĩahotire kwĩnyihĩria Ngai. Tondũ ingĩonire ndĩ na hinya. Ingĩonire ndĩ na power. Nĩ kũrĩ mũthuri ndahoire na kĩronda kĩa ndĩra kanitha-inĩ. Gĩkiuma kĩgunyũ andũ makĩonaga na gĩkĩhona. Rĩu andũ nĩ marĩ na wĩtĩkia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no nginya hoera mũndũ mũirĩtu ũyũ eke atĩa? We kwanja rĩrĩa ndonire kĩgunyũ gĩkiuma ndaikarire ũguo. Ngĩkĩrora wega kĩgunyũ we. Haiya. Mwathani. Bwana asifiwe sana. Twanaheo iheo ta iria Aelija manakorwo nacio. No daimono igateng'erania na ithuĩ kwa-attack meciria maitũ na spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkanetĩye wĩra-inĩ wa Ngai. Tũkona kanitha tũngĩahingũrire mĩaka 30 mĩthiru. No nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Onawe ũgastrain, onawe ũgastruggle, ũgakoraga nĩ ũrastrain no nĩ tondũ nĩ wagire mũndũ wa gũkũmenta. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ mũrona mũndũ wa kũmwĩra tondũ mũrĩete na mwĩna iheo cia Ngai.
na nĩ mũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanagĩe na spirit yake. Ona ũngĩkahoera mũndũ wona nĩ ahona, ũbatiĩ kwambata kĩrĩma igũrũ. Rĩrĩa ndathomire kiugo gĩkĩ gĩkĩnjĩkĩra hinya, Ngai ndarathire roho wa mwĩtĩo ũkĩnjũka. Ngai ndahoire andũ makĩohorwo na andũ makĩhona, ngĩriganĩrwo nĩ kwambata karimeri yakwa. Thiĩ ngathaithanĩrĩre ũtungata ũyũ, thiĩ ngahoe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, thiĩ ngere Ngai nĩwe wĩkĩte ũguo. Niĩ na kwĩ hĩndĩ ndahunjagia andũ makahonoka, ngona tarĩ niĩ ndatũma meke atĩa. Tondũ na kwĩ hĩndĩ ndanegenirie Ngai mũno, twĩhingĩte thikũ 21 nĩ ũndũ wa crusade, 21 days dry fasting. Na hĩndĩ ĩyo menya nĩ ũrĩa twatũrĩinagwo ndũkamerie nginya mata nĩ wagwa. Bwana asifiwe. Ndiũ kana nĩũkorereire fasting ĩyo, Pastor Lucy? Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa njukua-inĩ, ndĩna wĩtĩkio nĩ tũrahoire thikũ 21 na ĩno. Ũreciria andũ mekũhonoka atĩa? Ndietereire andũ aingĩ mũno mahonoke. Makũrũgama kwahonokire kahĩĩ kamwe ga standard 2. Bwana asifiwe sana. Ngĩrakarĩra thikũ cia mahoya, nginyarara thikũ icio ndarĩ mahoya, no Ngai akĩnjũria warakara nĩkĩ? Niĩ nĩ niĩ honokanagia tiwe, na ndihonokanagia atĩ tondũ nĩ wĩhingĩte kũrĩa nakũ, honokanagia tondũ ndĩ Ngai. Kĩmwarĩ maya nakĩrĩ matharaũ, gũtakĩrĩ mũthuri ona ũmwe wahonoka. Ndigũcoka kwĩhinga kũrĩa na kũnyua kũu. Ĩno twanaikia moko wĩra-inĩ ũyũ, tũtekũmenya nĩ ũru tũreka. Mwathani arogocwo. Na Ngai atũrekagĩre tondũ kũrĩa kwanagĩa mageca nĩ Ngai ũtũhandĩte na nĩ Ngai ũgũthiĩ na mbere na gũtũhanda. Ndũgecirie atĩ twagereire njĩra-inĩ tũgĩkora twĩ perfect. No haukaga andũ taya akwĩra Elia gũtirĩ ũndũ kũhana. Rĩu ũreciria we nĩ kũhoera hoya? Mbura yure kũrĩa gũtirĩ ũndũ kũha. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana wanakorana na andũ acio gũkũ discourage. Mahinda marĩa kahĩĩ kau kahonokire nĩ ndakahoire na ruo mũno. No nĩrona ngoro ya mũndũ ũcio wa Ngai ta ĩngenu. Tondũ gwetagĩrĩra athuri na atumia, no menya ndakĩrĩ o mwanake, nĩ ndendaga airĩtu aingĩ mahonoke, ngĩroraga ũrĩa mwegega. Mwathani arogocwo. No matiahonoki? Anake matiahonoki? Kwahonokire kahĩĩ ga standard 2. No nĩ ngĩkenagĩra Ngai tondũ Ngai anjĩrire nĩ tondũ wa ũrimũ waku na nĩ tondũ wa kwĩyambararia gwaku nĩ ngatũma kana gaka gatuĩke rũrũ. Ũmũthĩ ũkahunjagia Germany. Mwathani arogocwo. Ena kanitha mũnene mũno. Ona ndandengũraga anjĩtaga ndadi. Mwathani arogocwo. Ngakora ngona haiya, korwo hĩndĩ ĩyo kahonokire, ndiagĩire na roho wa pride, na ndiagĩire na roho wa kũnegena, na ndiagĩire na roho wa kwĩyambararia, toko tũngĩahonokete twĩ tũigana kana tũigana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nake Elijah arĩ na mũndũ wa kũmũraga ngoro, na nĩ ndungata ya, akĩmwĩra thiĩ ũkarore na kũu iria-inĩ kana kũrĩ ũndũ kũhana, no thiĩ ũkarũthĩrĩrie kana kũrĩ ũndũ gũikaire. Rĩu we wĩtuaga mũhoi Elijah, gũtirĩ ũndũ kũhana, korenda gũikare atĩa? Gũtirĩ ũndũ kũngĩika? Rekei tũtwarane, gũtirĩ ũndũ kũngĩika? Ũcio nĩ wĩra wa tũhũreka atĩa? No ndakĩrĩkagia hau, nĩ kũrutana tũrarutana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake akĩra ndungata yake atĩrĩ, tambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria akiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩ? Na hatirĩ ũndũ haha? Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ maita maigana we onawe wanatarĩra Ngai? We nĩ maita maigana wanatarĩra Ngai? Nĩ ũĩ andũ othe meĩtaga ahoi, andũ othe meĩtaga athaithi Ngai, andũ othe nĩ kuga moigaga nĩ mendete Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona ĩno ndungata ya mũndũ ũgwĩtwo Elijah yeĩtagwo mũndũ wa Nga. Elijah yeĩtagwo mũndũ wa Nga. No riboti ĩrĩa ĩrareherwo nĩ ya kũmumania, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ekĩrĩma-inĩ hatirĩ kĩndũ ukira ulie na unywe. Bwana asifiwe sana. No Elijah ndakuire ngoro.
ndateire mwihoko ndagire thayo mwathani arogocwo tero cio muriganitie ni ndikwaga thayo ni nguthii na mbere na kuhoya Ngai uria nyendete mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Nake akira ndungata yake atiri tambata riu ucuthiririe iria-ini, nake agikiambata agicuthiriria akiuga hatiri kindu. Elija ndakuire ngoro, nake Elija akiuga atiri thie ringi o nginya uhingie mathie mugwanja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ aruti a wĩra monaga tarĩ kũherithio mareka atĩa? Monaga tarĩ kũherithio mareka atĩa? Na kĩrathimo kiumaga harĩ gwathĩka. Kĩrathimo kiumaga harĩ gwathĩka. Mwathani arogocwo. Akĩrwo thiĩ rĩngĩ na ndũkanoge ũhingie mathie mũgwanja. O ũkĩroraga kana heki na nĩ wamenya gatu kau konekire nĩ ndĩciragia ũhoro wako, gationekire tondũ mathie mũgwanja nĩ mahinga. Karĩ oho kuma kĩambĩrĩria o rĩrĩa Elija aturirie ma, no tondũ ndungata ĩno nĩ hinganu maitho, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ndarĩ na ũguũrio wa kũmenya. Agĩũka kũria rais moko-inĩ kana maguta-inĩ kana arĩ ũnabii-inĩ wa Elija, nĩho ahingũkĩire maitho. Aikaya ti itherũ rita rĩa mbere, uga rita rĩa mbere ndirona kĩndũ. Nduge ũguo. Rita rĩa kerĩ hatirĩ kĩndũ ndĩrona. Ũguo ũrĩ o mũndũ. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa ũgũtiga gũtuĩka mũndũ wa kawaida, nĩ ũkũhingũka maitho na nĩ ũkuona gatu kau, nĩ ũkuona ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Agĩthiĩ rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ akĩrũthĩrĩria kĩaga. Ũguo no mũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ ũrona nĩ kũherithia herithio nĩ mwathiki wake. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ ũrona ona niĩ nĩ kũherithio ndĩraherithio. Niĩ ũmũthĩ ndikwĩbangĩte kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩ twerwo twĩhinge kũrĩa na kũnyua, ndikwĩbangĩte gũthiĩ kanitha, nĩ nderwo thiĩ mahoya, thikũ ithano mareciria biacara igũkorwo ihana atĩa, andũ aya nĩ matũrĩkire mũno, o metana tũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ũyũ nĩ inegene, nĩ level ya mũndũ ũrĩkũ? Ndungata ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Elija. Nĩ ũramerire ithuĩ nĩ tũrenda kũhoya, ni ithuĩ tũtiriete o nĩ wete. Agathiĩ rita rĩa gatatũ akarora kona hatirĩ. Kĩama gĩaku kĩraka kũhingĩka narua nĩ inegene rĩa ngoro na meciria mathũku. No wagĩa na meciria mega na ngoro njega na wĩrutanĩrie mũno wathĩki-inĩ, Ngai nĩ egũkũhingũrĩra njĩra na maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ rita rĩa kana akĩrora akĩona hatirĩ. Rita rĩa kana rĩ, githĩ ti mahinda marĩa mũtaraga? Niĩ thomete kanitha ũcio mĩaka 14. Ndora njĩra itanaganda. Thomete kanitha ũcio mĩaka ĩyo na ndirĩ kĩndũ nyona. Nĩ tondũ wĩ mũndũ, korwo ndũrĩ mũndũ wa kawaida rĩ, Ngai e kũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai e hau ũrĩ. Haleluya. Agĩthiĩ rita rĩa gatano, niĩ kanitha ũyũ wa Elija ndĩkuo mĩaka, na niĩ njũĩ Elija inen. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ ũrona kĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ athirwo, nerwo atare maita mũgwanja, no nginya athĩke. Rĩa gatano agĩthiĩ, rĩu mũndũ ũcio githĩ na ti mũnogu? Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũritũaga rĩrĩa mũndũ akirie. Nĩ muoĩ rwĩmbo rũu? George nĩ ũĩ rwĩmbo rũu? Bwana asifiwe sana. Nĩ njuĩte rĩu no rũrige, tondũ kwanja nĩ rũragũtema mũno. Rwĩmbo rũratema andũ matirũmenyaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũngĩkaigua rwĩmbo waina rwage kwamũkĩrio wĩ mũhunjia ũkamenya rĩu nĩ rũratema kanitha. Ũguo kanitha ndĩngĩamũkĩ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũritũhaga rĩrĩa rũkirie gwĩka atĩa? Rũritũha rĩrĩa rũkirie gwĩka atĩa? Rita rĩa gatandatũ mũndũ no aratwara riboti harĩ Elija. Na nĩho rĩu mũndũ akoragwo rĩu arorete kũnoga na kũrĩkia.
ona ndiraigua ta nguma kanitha uyu nĩ ndĩraigua niĩ rĩu nĩ nogire nĩ tũmenyerire gĩthiri mũno reke tũcenjanie anointing nĩ tũmenyerire Wangarĩ mũno Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ĩyo nĩguo rorete kume Saitani okaga agakũgũtha mũtwe ko rĩrĩa aramenya kĩrathimo gĩaku kĩ hakuhĩ agagũtigithũkania na anointing ĩrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie nĩ tondũ wayo no mũndũ ũyũ ndungata ĩno ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Elijah athiĩ rita rĩa mũgwanja akĩmenya nĩ ngũkindĩria harĩa njĩrirwo ndore na ndikwenyenya na ndikũinaina agĩikara acũthĩrĩirie Bwana asifiwe sana akĩona matu moima ma blue nĩ mambĩrĩria gũtuĩka ma ngire akĩona he gatu kanini mũno gatutungĩirie kaigana guoko kwa mũndũ Bwana asifiwe sana akĩhingũka maitho akĩmenya na ndatwara riboti kwĩ mwathi wakwa ngũtwara ndĩ mũkenu tondũ he kĩndũ nyonete akĩhũgũka agĩthiĩ akĩmwĩra mwathi wakwa niĩ ũmũthĩ ndĩna ũira Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana ũmũthĩ ndĩna ũira ũreciria akenaga atĩa mbere ya mwathi wake ũmũthĩ niĩ nĩ nyonete mwathani nĩ nyonete nĩnyonete akĩhonania nĩnyonete akĩrathima nĩnyonete mwathani agĩka ciama nĩnyonete nĩjiguĩte mwathani nĩnyonete mwathani nĩjiguĩte ngumo yake nĩjiguĩte mwathani nĩnyonete akĩonania nĩnyonete akĩonania nĩnyonete mwathani nĩjiguĩte akĩonania nĩjiguĩte akĩonania nĩjiguĩte mwathani nĩnyonete agĩka ciama nĩnyonete mwathani nĩngũgoca Jesũ witũ nĩnyonete mwathani nĩngwambararia mwathani nĩnyonete mwathani nĩngũgoca Ngai witũ nĩnyonete mwathani ndĩmũinĩre ndĩmũgoce nĩnyonete mwathani nĩnyonete akĩriũkania nĩnyonete mwathani nĩnyonete akĩriũkania nĩnyonete mwathani nĩjiguĩte ngumo yake nĩnyonete mwathani nĩnyonete akĩhonania nĩnyonete mwathani nĩnyonete akiuria mbura nĩnyonete mwathani nĩnyonete akĩhũnia andũ nĩnyonete mwathani nĩnyonete akĩriũkania nĩnyonete mwathani nĩngwambararia mũnyũmbi nĩnyonete mwathani ndĩgocaga rĩtwa rĩake nĩnyonete mwathani nĩngwambararia mwathani nĩnyonete mwathani nĩnyonete akĩhonania nĩnyonete
ninyonete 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 mwathani ninyonete akiriukania ninyonete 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 mwathani nijiguite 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 mwathani ninyonete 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 mwathani nikwambararia mwathani ninyonete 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 mwathani nijiguite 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 mwathani nikugoca Ngai wakwa ninyonete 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 mwathani ndimwambararie mwathani ninyonete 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 mwathani niagurite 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 mwathani niahonetie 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 mwathani niagurite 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 mwathani nijiguite ngumo yake nijiguite nijiguite ngumo yake nijiguite mwathani ninyonete agika wega ninyonete ninyonete agika wega ninyonete mwathani ninyonete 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 mwathani ninyonete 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 Ninyonete, ninyonete, ninyonete mwathani. Amen. Ikarai thina uhurire Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Amen. Ndungata ĩno ya Elijah akimenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũruta ũira harĩ mwathi wake. Akimwĩra mwathi wakwa, ithi rĩa mũgwanja nĩ nyonire kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ithi rĩa mũgwanja nĩ njĩkire atĩa? Nĩ nyonire. Tareke tũthome kiugo kĩa Ngai tũigue ũrĩa kĩroiga thĩinĩ wa kamũraini ka 44. Na twĩ thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 18 na twĩ harĩa kamũraini ka 44. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithi rĩa mũgwanja rĩ, ugai ithi rĩa mũgwanja rĩ. Toigai na thauti nene. Tarekei tũcokere. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Uga na hinya. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Atĩ ithi rĩa mũgwanja rĩ. Akiuga ũũ. Atĩrĩrĩ. Hau no nĩ handĩkĩtwo kĩgũthũko. Haha no nginya ũgũthũke. Atĩrĩrĩ. Ta gũthũka na hinya. Harĩ itu rĩkwambata na igũrũ. Riumĩte iria-inĩ. Narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. O ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah akiuga atĩrĩ, ambata ũkere Ahabu ũũ, thondekithia ngari yaku narua, ũgĩikũrũke, nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ndungata ya Elijah yekire atĩa? Inegene nĩ rĩathira kana nĩ rĩrĩ oho? Githĩ inegene rĩtiathira? Mwathani arogocwo. Ndakwĩra athire rita rĩa mbere, akĩona hatirĩ kĩndũ. Kamumako. Akĩona hatirĩ kĩndũ. Akĩambĩrĩria kũnegenera kanitha wa Eli. Agĩthiĩ rĩa kerĩ akĩona hatirĩ kĩama kĩraringĩ. Agĩthiĩ na mbere na kũnegenera kanitha wa Eli.
rita rĩa gatatũ agĩthiĩ akĩrora akĩona gũtirĩ kĩndũ aro, agĩthiĩ na mbere na kũnegenera kanitha wa Eli. No nginya angĩathĩkĩire mwathi wake Elijah athiĩ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ta rĩu we ũkĩte Theophilus mĩaka igana, angĩona matinĩte mĩeri igana, ona mweri ũmwe rĩ angĩ matininĩ, ona mĩeri ĩrĩ angĩ matininĩ, no nĩ marenda ciama na kĩama gĩtironeka. Ũtambĩte kũrutĩka wega kiugo kĩa Ngai, no ũtambĩte gũkũrwo ribaribũ, ũtambĩte kũmathia ũthingu na ũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ rita rĩa kana akĩrũthĩrĩria akĩona gũtirĩ kĩndũ kĩroima iria-inĩ na gũtirĩ ũndũ kũhana, riũa rĩarĩte gwĩka atĩa. Agathiĩ akera mwathi wake, na niĩ ona kuma rĩrĩa ndanjoinire kanitha ũyũ mũtumia wakwa nĩ orire, thĩna nĩ wambĩrĩirie mũciĩ. Ndarũthĩrĩria ndĩrona tarĩ kĩgongona kĩna thĩna. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na thĩna. We nĩwe wĩna thĩ. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩtihandagwo nĩ mũndũ, kĩhandagwo nĩ Ngai. Kĩgongona gĩtirĩ na thĩna. Ndungata ĩno ndĩagire kũnegena, ona ĩtũmĩtwo nĩ mwathi wayo Elijah, o ta ũrĩa nawe wananegena. Kuma ndaingĩra gwa gĩthirĩ rĩ, niĩ nĩ gũcoka ndĩracoka na thu. Ti gĩthirĩ wĩna thĩna, gĩthirĩ na mũtumia wake no marathiĩ na mbe. We nĩwe wĩna thĩ. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũu gũtirĩ ciama, tondũ ona twahoerwo tũtigũaga ta iguo rimũ. Bwana asifiwe sana. Tũhoyagĩrwo tũgatigwo twĩhandĩte atĩa, tondũ kwĩ meciria marĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa andũ nĩ makanitha ma kĩroho, atĩ ũkĩhoerwo no nginya ũgwe ũcoke ũkĩrio. Elijah he mũndũ wamũrũndĩte, niwe wetwarire kĩrĩma igũrũ, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, agĩturia maru na agĩkĩra mũtwe wake gatagatĩ ka magũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na tũtigage kũnegenera igongona, na tũtigage kũnegenera andũ a Ngai. No kĩnegena ũkamenya we nĩwe wĩna thĩ. We nĩwe wĩna kĩ? We nĩwe wĩna kĩ? Wĩna thĩna, tondũ ũngĩthoma kanitha ũyũ wage Ngai, ũthome ũrĩa ũngĩ wage Ngai, ona ũbatiĩ kũingatwo wa gatatũ, tondũ nĩ kanitha nĩ mũrimũ wa mũng'ũng'ũto ũrakoria igongona iria ingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hegũkinya handũ andũ mathama kanitha tũmũrage, na ũrathamire kũu nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũmire ume kanitha kũu? Ndũgakorwo nĩwe ũratongoragia mĩgomo kũu pastor ũkĩrĩrwo. Ndamenya nĩ mĩgomo ũratongoragia kũu, ngagũcokia kwĩ pastor ũcio. Mũndũ waku wa mĩgomo ĩkũ? Bwana asifiwe sana. Meitaga kĩ? Gang leader. Bwana asifiwe sana. He mwanake ũmwe warĩ wakwa Pastor Maina, nĩokaga gũkũ agathi kwa Pastor Maina, agĩũka akĩnjĩra, na rĩu rĩ nĩ ndonire nĩ nguma kwa Pastor Maina tondũ areka. Ngĩmwĩra he, nĩguo Pastor Maina areka, thiĩ ũgoka rũciũ na ũgakinya tene thaa 3 tũtũngane njatha-inĩ. Ũhoro ũcio ũhe njikarĩte thĩ, na ndũkeremo, na ndũkareke Pastor Maina ame. Ngĩta Pastor Maina rũciũ thaa 3, Pastor Maina ũgakinya tene njatha-inĩ, na hatirĩ wacereirwo. Pastor Maina agĩkĩingĩra mbere, mwanake agĩũka. Ngĩmwĩra rũgano rũu ũraheaga rwa Pastor Maina rũcokere akĩiguage, tondũ ndikwenda mũrimũ ũcio ũthiĩ naguo, kana ũtigwo kwa pastor. Kandĩrakwĩraga wĩre mũndũ we nawe karĩ kĩũru nawe kohanaga atĩa bishop. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndungata citaiganagĩra, nĩ kũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ mataiganagĩra, mahanaga mũndũ ũyũ watwaragĩra Elijah riboti. Wetereire gwĩkĩkĩ ũndũ, gũtirĩ kĩndũ ndĩro, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ona no kũrĩ andũ tũhoyagĩra, ũkera mũndũ ĩtĩkia Ngai nĩ egũkũhonia, agakwĩra nĩ ndetĩkia. Oima na thĩna wa nda, rũciũ agakũhũrĩra, Ngai nĩ aronekanire nĩ ndĩrahonire nda, no ndira na haha ruo rũu rũroimire nda rũracoka haha ũguo ndira-inĩ niĩ ndirahota gũkinya kĩ? Ũgakĩmwĩra ona ndira no tũkũhoera, tondũ rĩ ũndũ ũngĩ ũhetwo nĩ Ngai.
no ukamenya mundu uyu ni anyihitie witikio. Mwathani arogocwo. Na ni kuri andu mendete muno guthaka na anointing. Ndukanecirie wi mugi kuri anointing. Ndukanecirie wi na hinya kuri maguta maria Ngai aitiriirie mundu uria kurithagia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Athie rita ria mugwanja agioka acoketie riboti. Uguo acokire kwi mwathi wake akene. Acokire kwi mwathi wake akite atia. No ndakwira rita ria mugwanja ni ria gukindiria na kurora wega. Akiruthiria kiona haya. Tamakona ni ndahinguka maitho. Ni ndambiriria kuona kiama. Ndona gatuko ima kuria mai-ini iria-ini. Ndona kambatite. Ndika ni kiroto. Bwana asifiwe sana. Eciritie ni kiroto kana kioneki. Akihugukagiria kira Elija, mwathi wakwa. Umuthi ni nyonete mwathani. Ni nyonete Ngai. Mwathi wakwa. Ni nyonire na maitho maya makwa. Gatu kanini. Gakiuma iria-ini gakiambata. Elija iguo guo. Haleluya. Akimenya ihinda ria mahoya ni riathi. Akiarahuka akihura maru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tukinyetie raini ya kaigana. 40. Bwana asifiwe sana. Ndagugikinya atiri ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba ni undu wa matu. Ugai ameni. Hamwe na ruhuho. Ndirakwira ni kuri ruhuho rwa mbura. Ithi ndirakwirire. Gugikiura mbura nene muno. Nake Ahabu agigithie agikinya Jezreeli ahaicite ngari yake. Na maandiko makoiga atiriri, na kuo guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Elija. Mwathani arogocwo. Elija agikihotora njohero agiteng'era mbere ya Ahab nginya oitonyero-ini ria Jezreeli. Mwathani arogocwo. Uyu muthamaki ahaica mbarathi. No mundu wa Ngai ndari mbarathi akatia. Ndari mbarathi akatia. No mwihotoroya amenya ici mbarathi cia muthamaki. Na muthamaki ciothe ci rungu rwa maguru. Magikinya kihingo-ini kia Jezreeli, Elija niwe weraga Ahab, welcome sir. Akarigo uyu wagereire ku ndinona mbarathi yake, ndinona ngari yake. Mwathani arogocwo. Nowe no mwihotorwe hotori. Githe tiguo kiugo kia Ngai kiroiga. Mundu gwitwo Ahabu agikinya Jezreeli akorire kinyitwo geni ni Elija. Ngai arokuhitha no rugia na hinya uteng'ere kuri athamaki. No rokinya mbere ya thamaki. Ona makurite na ngari cie igweta. Ona makurite na ngari cie hinya. We ni tondu wa mwihotoro wa honokio ugukinya mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Elija tondu ari mundu wa Ngai ni ndiciragia ndi thiini wa thi ya kiroho. Haha nyonaga tari practice yekire uria kwambate muoyo. Nyonaga toirwo ni riera agikinyio Jezreeli. Mwathani arogocwo. Ahabu agikinya agikora Elija hau akiona nima uyu ni mundu tondu na mbarathi yake ndinamiona, ngari iria kumikuite ndinamuona, na Jezreeli ni haraihu no kamaguru na ndirona hunyukite. No mwihotoro ndiro, no authority ndirona tondu mwihotoro rugamagirira authority. Authority ria Ngai atuhete ironekana thiini wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Athamaki matietaukwo ni njira iria tukugera. Anene matietaukwo ni njira iria tukugera. No kuria mekuga tucemanie megutukora kuu tumere ona guku Ngai ari kuo. Itura riri Ngai ari kuo. Wega wa Ngai ni utuiganite. Mwathani arogocwo. No matikuona ngari citu iria itukui. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Wea thire ahaicite ngari yake ati na kuo guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Eli. Uguo Elija akuirwo ni guoko kwau. Reke itwarie akuirwo ni guoko kwau. Guoko kwa Jehova ri na mbarathi niki kina hinya. Guoko kwa Jehova ri. Bwana asifiwe sana. Na ngari cia thamaki niki kina hinya. Nie ndinerireria ngari cia thamaki. Nderireria gukuo ni guoko kwa Jehova. Tondu ni kuo kuri na hinya gukira mothamaki mothe mathi. Mwathani arogocwo. Ati guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Elija agikihotora njohero agiteng'era mbere ya Ahab nginya itonyero-ini ria Jezreeli. Mwathani arogocwo.
itonyero-inĩ rĩa Jezreeli niho magomano-inĩ ma mũndũ mwaganu na mũndũ mũthingu, no mũndũ mũthingu akinya mbere tondũ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ nĩ egũtũtoranĩria ũru ũrĩa wothe ũrĩ thĩ. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na ahotanĩre ciana citũ waganu-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Ngai amakũre na meke maũndũ mega. Athamaki makĩhotora na makĩingĩra ngari ciao mathiĩ mĩcemanio nĩgetha mathatie anake, nĩgetha mathatie airĩtu, nĩgetha mathatie atumia. Magakora Elija nĩ akuirwo nĩ guoko kwa Jehova. No iganake aya matigũtuĩka ngĩ, airĩtu aya matigũtuĩka lesbian, atumia aya matikũhoya mĩhianano, athuri aya matikũhoya mĩhianano, tondũ ithuĩ tũkuĩtwo nĩ guoko kwa Jehova. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩrirĩrie gũkuo nĩ guoko kwa Jehova. Rũgama na igũrũ uga wĩrirĩrie gũkuo nĩ guoko kwa Jehova, tondũ gũteng'eraga gũkĩra mbarathi cia athamaki. Nduge na hinya uga niĩ ndĩrirĩirie gũkuo nĩ guoko kwa Jehova na nũmĩrĩre watho wa Jehova na nũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai gũkinya Jezreeli mbere, tondũ nguĩtwo kĩndayaya nĩ Ngai, tondũ nguĩtwo kĩndayaya nĩ Jehova. Athamaki magĩkinya magĩũka gwĩka mĩcemanio yao ya ihiko cia arũme kwa arũme, magakora anake nĩ magarũrũkire na makambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ambararia moko maku na igũrũ uge Ngai hotanĩra, Ngai ndoranĩria, na nĩndetĩkĩra gũkuo nĩ guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Nĩndona nĩ gũteng'eraga kũrĩ athamaki, nĩndona nĩ gũteng'eraga kũrĩ Ahab. Guoko gwaku nĩ kũrĩ ũhoti, guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya, nĩ gũteng'eraga kũrĩ mbarathi, nĩ kũgitagĩra, nĩ kũmenyagĩrĩra. No toguo guoko gwaku kwagĩire igũrũ rĩa Elija. Agĩkinya Jezreeli mbere ya Ahab, nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakwambararia Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndĩretĩkia ũru ũrĩa ũrĩ kuo thĩ ĩno, ona ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩ ĩno. Guoko gwaku kwangua nĩgũkũhotanĩra, nĩgũkũhotanĩra, nĩgũkũhotanĩra. Na ndikũnegena rĩngĩ, ndikũnegenera Elija hĩndĩ ĩngĩ. Nĩngũkirĩrĩria o nginya guoko gwaku rĩrĩa kũrĩ ngua kĩndayaya. Ngai nĩndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩndakwambararia mũno, Ngai nĩndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Uga guoko kwa Jehova, guoko kwa Jehova kũgĩe hamwe naniĩ, na watho wa Jehova ndĩũrũmĩrĩre na ndĩũhingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikiuge ameni na ũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ũguo guoko kwa Jehova gwakuire Elija, nake Elija agĩathĩkĩra authority, akĩhotora mwĩhoto, ehotora mwĩhotoro. Ngai akĩmenya ũyũ nĩ athĩkĩra maathani makwa 10, ũyũ nĩ athĩkĩra authority yakwa. Egwethwo nĩ Ahabu eke atĩa? Age. Ahabu ateng'eranĩtie na ngari ciake na mbarathi na bodyguard ciake. Elija oirwo ũguo. Nyona atarĩ practice yake ya kwambata igũrũ, akĩigwo kĩhingo-inĩ kĩa Jezreeli. Ahabu agĩkinya, ũgereire kũ mũrũ ithe witũ Mwathani arogocwo? Nĩ Elija. Tondũ matikuona kana nĩ ndangĩtaũkwo kana nĩwe, tondũ nĩerigwo njĩra ĩrĩa ekire atĩa. Tondũ nĩ guoko kwa Jehova kwa mũkui. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku, na orogĩa ihenya gũkĩra thũ ciaku. Ngai arogũkua na guoko gwake agũkinyie harĩa kwerekeirie
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ũguo Ngai nĩ ekũrekereria kĩndũ gĩtagwo speed anointing igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria guoko kwa Jehova gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova gwĩtĩkĩre gũtũkua. Ona rĩrĩa twenjeirwo marima tũgakuo nĩ guoko kwa Jehova. Ona rĩrĩa andũ matwĩhithĩire matũhũre ngeta, guoko kwa Jehova gũgatũkua. Ona rĩrĩa andũ maikarĩte imaimo-inĩ matuoheirie kuo, guoko kwa Jehova gũgatũhĩtũkia. Tondũ guoko kwa Jehova kũiyũire ũgitĩri, guoko kwa Jehova kũiyũire ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya gũgakũhĩtũkia gĩkuũ-inĩ. Mĩrimũ yathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya gũkagĩa igũrũ rĩaku gũgoka gũgakũhĩtũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũririkana na Ngai aromwĩka wega. Tũheo rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco nĩgetha twĩte our mom Reverend Rachel nĩgetha arie kĩrathimo igũrũ ritũ. Karibu sana our bishop. Mwireni karibu sana our bishop. Na mũmũhũrĩre rũhĩ.
thina wa iguru iyujikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria muthenya umuthi imbere yaku mumbi wa thina wa iguru iyujikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria
rogosho ngeithiria muriganitie nake mwire ni ageithio Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ ndakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Wednesday Ngai atũiguĩra tha twakorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũikare thĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega Ngai wagĩrĩire kũgocwo Ngai wagĩrĩire kwambarario na Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio tugatĩĩa Ngai nĩ ihinda rĩrĩa tũhete thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tugagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũreka tũrute igongona rĩtũ thĩinĩ wa mũciĩ witũ kana kĩhumo gitũ na tũgakĩmũtũgĩria na tũkamũnenehia njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria na makĩria maũguo nĩ honokete na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa Ngai wa ngoro yakwa nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu kuma ũrĩa twambĩrĩirie rũcinĩ nginya mathaa maya Ngai witũ ro mũrathimo ũtungata wothe ũtungatĩte ĩro ũcio ũngĩ ti wa tũhũ mwĩre ti wa tũhũ no nĩ ũmenyerere umalize mpaka mwisho wa dahari kũrĩkĩrĩria tondũ kĩambĩrĩria tikĩo gĩa bata torĩ ũkarĩkĩrĩria kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩa bata koguo to gũkũ tũgũcangiliwa tulikuja nilikuwa nĩ ndarĩ kuo thikũ mũgwanja no nĩ ũrĩ ũkarĩkĩrĩria wega ngagĩtĩĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na nĩ ũbatiĩ kũũmĩrĩria ngoro yaku nĩ ũbatiĩ kũmĩra ĩgĩe na hinya na ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro ũkamĩra nĩ ũgũtoria ngoro yakwa nĩ ũgũtoria na ũregane hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya kĩrĩa andũ aingĩ maremagwo kũrũa nakĩo nĩ meciria na kĩmwĩrĩ gĩkĩ no nginya wĩtĩkĩre kũraga your flesh kĩmwĩrĩ gĩkĩ na nĩkĩo ũrona Paul augire ti niĩ ndũraga ĩndĩ nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa tondũ andũ aingĩ rĩrĩa marĩ mahoya mũndũ akoragwo meciria-inĩ ta rĩu ira tũinũka nĩ tũgĩthiĩ mũciĩ ndĩathiaga tũgĩciaga kiugo na bishop kiugo aratũrutire thĩinĩ wa Revelation ndĩamwĩra hi ũhoro wa gũthimwo nĩ wanenehera ngoro yakwa ndĩrona atĩ andũ aingĩ tũtiũkaga nĩgetha twĩrathimirwo kana tũke tũmathie Ngai no tũkaga nĩ itũmi nyingĩ rĩu ndĩyũragia thĩinĩ wakwa roho mũtheru rĩrĩa athima rĩ aranyona ndĩ kũu nĩgetha thiũke nyitĩrĩra bishop nĩgetha mũnyone nĩgetha nyonekane kana hihi nĩ ngoro yakwa ĩrahĩahĩa mwathani arotũteithia koguo rĩrĩa twĩ mahoya-inĩ Ngai atũteithie nĩgetha tũkorwo tũkĩũraga mwĩrĩ ũyũ ũngĩhota kwamba kũraga mwĩrĩ ũtanaingĩra igongona-inĩ rĩa mathaithana nĩ ũtoragia tondũ mwĩrĩ nĩguo wĩikarangaga tondũ shaitani agũthaga ndahotaga gũkinyĩra roho aca nĩkĩo ũraigua atĩrĩ twĩragwo twende Ngai na indo cigana ithatũ kĩa mbere nĩkĩ nĩ love ya God with all your and mind shaitani ndahotaga gũkinyĩra roho ndangĩhota kũwarĩria but kĩrĩa shaitani aragĩria nĩ kĩmwĩrĩ so the moment wĩ mahoya-inĩ wĩ busy wĩ haha wĩrekereirie gũthaitha Ngai shaitani ataki mwĩrĩ na nĩkĩo wonaga ũkiuga ndĩarĩo nĩ mũtwe nĩ ndĩaturwo nĩ gĩthũri ndĩaturwo nĩ kũgũrũ nĩkĩo wonaga meciria moyo ũkambĩrĩria gwĩciria nĩ ndatiga ndauga ũũ mũciĩ gwakwa nĩ njĩkire ũũ koguo ũngĩhota kũraga mwĩrĩ ũyũ ta Paulo tondũ Paulo rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa kĩamũgiaga nĩ mwĩrĩ na nĩ amenyaga na shaitani ndahũthagĩra roho gũkorwo agĩka maũndũ mawaga nĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ tondũ nĩkĩo gĩtharagia nĩkĩo kĩhũraga ũmaraya nĩkĩo kĩhenanagia nĩkĩo gĩtunyanaga koguo Paulo akiuga atĩ ti niĩ ndũraga ĩndĩ nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa ikinya rĩa mbere no nginya wĩtĩkĩre kwamba kũraga mwĩrĩ waku nĩgetha warora ũrĩa mũriganĩtie nake ndũkũmuona with your physical eyes maitho maku ma kĩmwĩrĩ wa mũroro kũmuona nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũkamuona na maitho ma kĩroho warora ũkona
riria wi kanitha-ini ugiciria ndugwiciria muru wa thoguo kana mwari wa thoguo na kimwiri, ukumwiciria na kiroho. Koguo ni nguhoyaga ngera Ngai undeithie nigetha hote kuhihinya kimwiri giki, tondu gutire mundu ungi ugikurutira wira, gutire mundu tigo mundu ri ukoragwo murwaru, gutire mundu thambagio mwiri ni mundu. No gutonyaga ugethamba, no nginya ukoragwo wina area itagwo spiritual showering, ugatonyoga ugaitiririo guo wi mwenyewe uria wikumuthaga nginya mietuka ugekumutha thiini uria ungihota kurutira kimwiri wira niwe Mwathani arogoco. Koguo Ngai atuteithie nigetha twarahuke turutire miri no wira, nigetha ni twatonya kigongona-ini tukirutira, tondu Elijah onaguo twarutwo ni Bishop, no nginya meciria make na ritho riria rionire gatu kau ti ritho ria kimwiri, ni ritho ria kiroho. Koguo riria twi mahoya-ini riu ni igongona turaruta, tondu kuhinga kuria na kunyua ri nigo tuteithagia maundu maingi nginya health wise, no muno makirio nyereketie mwiri uyu nigetha roho mutheru one gwa kuiganira thiini waku. Mwathani arogoco. Koguo ni kunyerekia turanyerekia mwiri ukahuta, no tukaunyerekia tukamenya ni urenda kuria na kunyua tukaunyerekia, ni urenda gukoma wega ukaunyerekia, umuimite maundu macio mothe ni tondu wa mundu wa kiroho one ha kuiganira. No uge ha kuiganira na wihingite kuria na kunyua utari urakorwo utari urakura mwiri uyu thiini wa maundu maria ma muhuro wa riua, nigetha riria waikara nikikigiragia twage kuigua Ngai, twage kuona Ngai, tondu hingo ciothe tukoragwo tutari akure, tutikoragwo turi andu akure, tutiri andu makoragwo matithukanitio. Na nikio urona mundu gwitwo Musa nigetha mahote gutwarana na Ngai, nigetha hote kuigua Ngai, Ngai arorire akiona uyu ariona kimwiri, akimwira bata agikara mathiko 40 mithenya no tuku. Koguo ugitaroka rokona atia ni karire thiko ite utuku muthenya, utuku na muthenya. Niki giatumire ikare ku ni afataranagia gutigithukanio na maundu ma kimwiri, nigetha arie. Na nikio rona Daudi ataririe kiuga nacio njira cia Ngai ciaguũrĩirio Musa. Isiraeli tondu matiakorirwo mĩrĩ-inĩ nikio rona mahuta marehaga thĩna, na noguo twĩrwo haha nĩ Bishop, mahuta marehaga thĩna. Nikio rona mukristiano utari mukure ni a backslidaga, tondu Ngai nĩ ndona nĩ ikarire, ng'ania nĩo mararathimwo, ng'ania no gũthiĩ marathie, ng'ania nĩ makũrire muno kũngira, ng'ania to mathire muno. We hingo ciothe ukoragwo ukihũthĩra physical eyes. Koguo Mwathani arotuteithia nigetha tone kirima twambatite, amwe megũkũ ũtukũ aria angĩ me muthenya, nigetha riri ndugakorwo wira uyu ni wa tũhũ, mĩĩrĩ ĩno itu ikurwo nigetha tugie na gutu gwa kuigua Ngai, tutikamenye Ngai wa mawiko, tumumenye ari Ngai njira ciake, tondu Musa ni amuiguaga. Musa ni na nikio na Isiraeli makinya iria-ini ritune matetaga niki, tondu andu cio matiahotete gwitigithukania na mĩĩrĩ yao, matiahotete gwitigithukania na meciria, matiahotete meciria maona. Nikio rona na meweri-ini ni maugaga ungiarekire tuikare kuria Misiri nigetha turie. Koguo Ngai witu atuteithie, Mwathani arogoco. Ni muranyita nigetha riri ona tuiguku tugie ni undu wi tha muno na ni undu wi ruo muno, tugaikara huku muthenya wa mbere, muthenya wa keri, Ngai ndatwaririe niki tumeciria maitu mario micini. Ndauma haha hwaini gutenyera ngure mboga, tutirahota gutonya githaku-ini giki tuirekererie. Na nikio rona nginya arutwo Jesu Kristo mamuririe muthenya makimuria ithui twatigire indo citu, andu aitu andu acio meimire nginya kuhikania ni tondu wa Kristo.
mamurie tukarihwo na ki nui niki makinyagira marorire makiona mĩĩrĩ-inĩ yao ta arũme nĩ mabatiĩ kũhikania matiahikanire nĩ tondũ wa Kristo makiona atĩrĩrĩ magai maitũ twendirie tũkĩmatomathia makendia mũndũ akendia inheritance yake agoka makamĩrehe makarĩanĩra koguo makiona tũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo no nĩ tũmũrũmĩrĩire niki tondũ nĩ metigithũkanĩtie na indo cia gũkũ thĩ na no kĩona rĩrĩa Harũni Musa Ngai amerire mũtigaya thiĩ mũgaĩra ona Alawi ona mũhĩrĩga ũcio wa Goshen ona merũ mũtigairwo matiarĩ na thĩna koguo rĩ rekei twĩrekererie Ngai tuineane mũbango-inĩ wa Ngai tuigũkũ nĩ tondũ wa Ngai na ithuĩ nĩkĩo rĩu tũrĩrwo tũmwende na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe na mĩoyo itũ yothe tutari undu twĩtigĩirie tondu tuigũkũ nĩ tondũ wa Ngai tucoke tuigũkũ no twi gatagati tutirie hiũ na tutirie horo turi hau gatagati tutiri tureneana tuineane fully to Christ so no muhaka tuineane matumaya Ngai nĩ arenda gũtwarĩria Ngai ĩno ũhoro wa kũheana aroiga njikaraga ndĩharĩrĩirie heane kĩrĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtanongoragia koguo Ngai nĩ arenda gũtwarĩria nĩ kwarĩria mũndũ wĩneanĩte gũtarĩ ũndũ etigĩirie gũthomaga kiugo nĩgetha tũhoe thĩinĩ wa Thaburi nĩho gũthomaga kiugo kĩanjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 26 maandĩko mekũnjĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 26 Thaburi 26 karibu maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ Jehova ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro amu niĩ rĩ thiaga ona wĩkindĩru wa ngoro yakwa ona andũ irĩ ndĩhokete Jehova itegũthakania ngeria Jehova ũkĩndoranie wega tuĩria higo ciakwa tuĩria higo ciakwa o gwata ngoro amu ũtugi waku nĩ wĩikaraga o mbere ya maitho makwa na ngeraga o njĩra ya ũhoro waku wa ma no igũrĩ Daudi aramwĩra ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro ũndũĩrĩre arĩ we Ngai angĩtua gũgũtuĩra rĩ wĩ gũkũ nĩ tũkomete mũthenya wa Monday twambĩrĩirie Monday tũroka ira Tuesday tũratinda gũkũ ũmũthĩ nĩ Wednesday Ngai angĩkĩra ũhoro wake ituĩro thĩinĩ waku ũhoro waku atĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro wĩya waku angĩgũtuĩrĩra mwena ũrĩkũ we wĩ mũikaria ũkire ũgũikaria arĩa angĩ we ũkire ekĩre ituĩro rũrĩo nĩ aya nĩ arĩa mokire nĩgetha monekane arĩa tũrerirwo marokire nĩ mathĩna angĩkĩra ũhoro waku ituĩro agũtuĩrĩre rĩ wĩ gũkũ kũmathia Ngai aroiga mtafute Bwana maadamu yapatikana wĩ gũkũ nĩ kũmathia Ngai nĩ ũkũmuona na ithuĩ tũtigĩtĩkĩre chance ĩyo aroiga tũmathie ũthiũ wake na nĩ tũkuona tũtigĩtĩkĩre atĩ agĩũka gwĩkĩra ũhoro witũ ituĩro akarora kona ũyũ gũkũ no ti ngoro yake gũkũ nĩ kĩmwĩrĩ kĩronekana physically kĩmwĩrĩ nĩ kĩonekaga but thĩinĩ roho wake ndũrĩ gũkũ meciria make ndarĩ gũkũ nĩ ũrĩa Gĩkũyũ tũtũraga atumia magatũra maugaga gũkũ ndikenjerwo kĩ mbuĩ kana tiguo maugaga Pastor Lucy gũkũ niĩ ndikenjerwo mbuĩ kwĩ mũthuri ũcio no roho wake na ngoro yake na meciria make matirĩ kũu koguo wĩ hau niĩ ndĩhathomithĩrio ciana
ni ndi haha njeteire ciana cirikie 8 njeteire ciana cirikie no ndari kou kihiko kiu ni gikarugama gitingirugama ni akona kaundu kega ka muthuri ucio ndakona kana ka mutumia ucio ndakona ati niwe tuikaranagia nake ni ciana ndire kindu kingi no ona na none kihiko gia githemba kiu nginya Ngai ndakoragwo kuo Jesu ndakoragwo kuo Roho Mutheru ndakoragwo kuo tondu ni andu ariri matira tondu Jesu utatu mutheru ni wendo koguo niguo ngwenda kuga atiriri mundu ye uhonokio-ini no Ngai ikira uhoro wake ituiro riu ngukangiraga Ngai wikira uhoro wakwa ituiro rona ngutungatagira nigetha ndigacoke thina-ini nigetha ndigaconoke wikira uhoro wakwa ituiro ni ituiro ririku unduagira Ngai arotuteithia nigetha turu kwi mundu guku nigetha ndagia kaundu magoka mwana wakwa ki graduate ni ta mundu ungi turathekaga na bishop agituhurira thimu twiriga aigucia last year the bishop ndanatuhurira thimu mutumia ucio last year ndanatuhurira koguo twiriga kwaraniria 2021 hindi ari na thina twathiite na tugithie ginya gwake no riu aratuhurira thimu atira muri okuo hi no kumugeithia niguo wega bishop akijira atiri ngimwira ngidahuriro ngimwira haya ni ng'ania urahura itano ya bishop akijira atiri ucio nondu harambikwa ukanitha-ini kana mwana wake na kaundu no ni undu wigie mbeca niguo atuma tuhurirwo tukioya thimu akijira no kumugeithia ndie na uru ngimenya na no ndimwiroragira na no ndiramuona na no ndona uria atarucini riria uma studio ndathi na hindi iyo tondu aratwira guo itwi Mombasa koguo na ndiire gakimia kiu giothe studio na ikara rucini ruru rwa umuthi mutumia ucio aroka kunjira na mweri wena tariki cigana ona ri ndinjititwo harambi kanitha-ini mundu ucio twi ngoro-ini yake kiria gitunyitithanitie niki ni mbeca ni kindu kiria kiuma thiini witu koguo na ithui kanitha wa Ngai tutikindi Ngai uguo no igwe ithu ni tumwikirire ituiro tukona mundu ucio tuhuragira thimu ena kaundu ti ngeithi ati ni kuwasalimia tu na ti no Ngai no agucommand rimwe akwira ukaigua undu ucio ni uraigua mundu ucio ni akugire mundu ucio ni arakwaria ukaigua reke njaririe mundu uyu njigua uri ahana no kamuhurira thimu kamuria muhana atia muri okuwe ukaigua ngoro yaku ni agia thayo koguo Ngai ikira ituiro uhoro-ini witu arore akona andu aya ndimatuireire mari hinga na nikio rona andu aria mamumite thutha amaheire gia kuria na gia kunywa Ngai ikira ituiro ti Jesu ikira ituiro ti Jesu mendaga maringire mandiko muiga maringire iria rinene makirokera Jesu akimera inyue hinga ici amekirire ituiro amatuirire ituiro kimera no toi mwaringa rui ruru nigetha mukende ni tondu wa irio iria murarire muthenya wa ira koguo na ithui tutigikirirwo ituiro ti Ngai akamenya ati aya ndamarathima uyu ni ndamurathima no ndikamuona nyumba-ini yakwa ringi uyu ndamuhe wira he mutumia umwe na ikuru tukiambiriria kanitha mutumia ucio ni ndete Ngai muno na ngonaga ni ndete Ngai no bishop akanjiraga ati uyu haha hatiri wira ni ndona uria ararira uria aretungumania uria tahotaga kurugama ni kurira tugikihoya muno gwici twahoire ihinda ria 2 years kana 3 years ahe Ngai amuhe wira Ngai akimuhe wira bishop akinjeno ni aya ni aria maheagwo wira ni Ngai matiganaga na Ngai muthenya ucio marihwo akiheo wira mwega muno ni Ngai na akiambiriria wira akiambiriria uhoro wa ng'ania marugama kuhunjia okorwo ni mundu rainithia rwimbo korwo ti rainithia gaikara thi ria kuhe uhoro wa kanitha witu wa Naikuru okorwo ni ng'ania arahunjia ona ndaguragia Biblia akiambia kuiganira tuguru Danieli taigirira tuguru uguo aikaraga uguo na ikara giti kia mbere akiambia kuiganira tuguru uguo okorwo ni ng'ania arahunjia ndangiandika
uhoro ugithira akiambiriria gukaga thutha kahora, akiambia gutigana na kani, akiambia gutigana kurira, kuhoya kuria hoyaga agitiga, akiambia kanitha ugithira. Muthenya umwe ni ndirikanaga akirwamia pastor na kimura atiriri, ira kiria Rachel ndenda kumuona na ndire na ihenya ndirenda guthi kanitha ugithira ngo ona ndwathirite njitira Rachel ndenda kumuona. Umuthi undathia kanitha, ndokaga kanitha na ndagithia ona kuria kungi. Niki? Kwa sababu ya mashiringi tu manini. Koguo kuri mundu Ngai kagirira ituiro riake akarora kona uyu aranjaria, no ndamurathima ndagacoka kuririkana guka nyumba-ini ya Ngai. Ningi muno maheagwo wira matiririkane, ningi muno maheagwo cia magarurira matiririkane, ningi muno iritu maheagwo mundu akahoya gatoro nyumba-ini ya Ngai, Ngai akamenya agekira ituiro, akamenya ndamuhe muthuri kanitha ndagoka. Na ni maheo muthuri agakorwo na ki insecure, ndakaigua muthuri wakwa ndirenda ikaranie na ng'ania, ndirenda ikaranie na ng'ania, ndagoka kanitha. Koguo Ngai ekira ituiro ngoro-ini yaku. Guo Daudi aramwira Jehova ekira uhoro waku ituiro, amu ni thiaga ona wikindiri wa ngoro yakwa. Ekira ituiro ni Ngai wendete, ni kumwendu mwendete, tutira tukimura ni gwendete Jesu wakwa, ni gwendete na ngoro yakwa yothe. Riwe ekira athuthuria ni umwendete kana wi haha he ungi wanjirire ni ndingi backslide to ndingenda kuigwa no njoke thina-ini uria ndari. Koguo hau nigetha ti Ngai abatalitio niwe, no hau nigetha huthire protection na security ya Ngai ndagacoke thina-ini. Eka itwende Ngai ekira ituiro uhoro-ini witu agitutwirira oni andu aya manjendete na ngoro ciao ciothe na meciria twinacio na tutari. Ngoro citu ikoragwo utuku na muthenya iria ciria uhoro wa Ngai, no tutigakorwo ni andu aria Ngai atuagira kona aya no makariganirwo. Taru Judas ari mwega muno makiambaniria na Jesu Kristo, no aikaraga ndari mwega ni tondu ni aregete gwitigithukania. Tondu ngiaga gwitigithukania no muriuranwo na Ngai. Koguo ndorera mundu ucio ngimwira wi mwega, mwire Ngai agutwirira ni kumwenda umwendete, mwende na ngoro yaku yothe. Mwathani arotuteithia. Kuri andu meguku nigetha mahonio tu, kuri andu meguku tondu ni njuka kanitha tondu ni ndahonithio. Koguo korwo wari nduri wahonio ndungithomaga guku. Ngai arotuteithia kugie na ari na ari ithe witu ati Ngai ikirire ituiro riati andu aya ati ni Ngai twendete ti indo ciake, tondu Isiraeli matiamwendete. No Musa koiga njira ciakwa ndacimenyithirie Musa, niki giatumire menyithanie na kuri Musa. Koguo Isiraeli mationaga itu, Isiraeli mationaga gitugi, Isiraeli matiataukitwo Musa no matiamui. Monaga atiriri kahe gaciarirwo kuria gikabu-ini ni Mulawi haria gakirerwo ni Miriam, mationaga undu ungi makiria moguo. Koguo Ngai arotuteithia nigetha ukurane Ngai waku na wende Ngai waku, na ndugakoragwo ati we hingo ciothe ukiariria Ngai, umwaragiria Ngai, riu ni ndoka, riu ni Mwathani, ndoka gukwira ciana ciakwa ndirihire school fees, tucio twakwa. Ndugakoragwo ndugu yaku na Ngai hingo ciothe, na riria uramwariria ni he nduguteo niria Jesu oigire inyua Farisai na Sadukai munyendete na miromo, ngoro cianyu cikuraya. Koguo reke ndugu itu ikoragwo ati no tuikare guku itari ndirira Ngai he gia kuria, itari ndirira Ngai ndihira school fees, ngimuthathaia tu, ngimugosha tu, ngimwira wi munene, wi mwiho, tondu kiu ni ndanyumbire ndimuheage mabataro makwa. Ni moyo gututiombirwo tuheage Ngai mabataro, atumbire tumuthathayagie. Koguo reke Ngai ekirwo uhoro witu ituiro one aya ni kunyenda manyendete.
mwathani arogocio. Turathoma thiini wa Thaburi 26 na twarora muhari wa mbere. Koguo ri uhoro wa Ngai awikire itwiro nigetha tuthiage na wikindiru wake. Mundu mwikindiru ni witiaga, ukeraniria mutumia mwikindiru, ukeraniria na muthuri mwikindiru. Ni tuthiaga kuingira na haria kwa bishop ria turathi mugunda tugithie gwitu. Koguo riria turathi kuingira ri twathi uguo ni anjiraga batiria gicicio kabatiria akaja ni ndiendaga muthuri uria njaririe ni wakine wakwa unjira ni wakine no ndiendaga unje akwari anjaririe wi haha tondu ndari kiugwa tangiaria ndari gitio uguo. Koguo ri ni kuri mundu tari wikinde, mundu tari mukindiriku egiconoko ni ari thoni uguo no taguo. Nake mundu uyu tari mukindiriku muhiki wa Kristo to kuri andu aria matari no autige Jesu ndagika yothe no amutige tondu ni ikara kona atiriri ni ndiakikaria kanitha ndiona ni ngumira kuo ndiraima ndirathi nawe. Ngai no akareka mugacemania na mundu, no akareka mugacemania no nacio werire ndonire kanitha ta waikarire muno ngiona Ngai ta ikarire muno. Koguo ndugu yaku na Ngai ndukame compare ni ta mundu uria mahikania kihiko-ini, mundu wikaraga agiakaga mucia kiroranagia na ng'ania kana single mother urarera ciana no aroraga single mother ucio ungi ndui mundu ndui kiria kimutwarithagia na mbere kana mutumia wa ndigwa wi haha no uraka mucio waku kirora no ri ungi. Koguo ithui tuikindire ngoro citu hari Kristo na ti tondu wa indo aca no arege gukuhe aheago ri ekwenda na ningi akoimo rienda ningi tikuga wa agati kuga ni aguthuire ni magai mavava we na ndoragio ni mundu. Koguo tutiri haha nigetha ti Ngai onanie ni Ngai ni tondu wa indo iria tuhete. Aca tutingithima Ngai witu na indo, ti besha, ti nyumba, ti makari. Aca icio ciothe no ciage na tukaheo muoyo wa tene na tene. Koguo icio agatuhe ti tondu wa kwihinga kuria na kunyua, agatuhe riria kenda muthenya uri ugakia ni agatuhe neke maundu manene. Koguo Ngai atuteithie. Daudi akaiga atiriri ona nduire ndihokete Jehova itegwika atia cianyu yanyu ni rauga uguo itegwika atia nduire wihoke Ngai wihoke nduire uteguthangania. Never ever in your life doubt your God ati wikarogo nina nieguka niekuhe kana ndekuhe. Mweterere na no urikena. Daudi arugire kweterera ndetereire Jehova ogire ngiririirie wakiririirie na ena wikindiriku nehokete Ngai ihinda rigikinyanira. Koguo Ngai atuteithie ndugakue ngoro ati to ni umuhoire muno ni umwitirie muno ndaraheana ndakaheana ni tondu wa kiriro. Israeli mariririe miaka igithira igana uracio makayaga atia miaka igithira 200 magikayaga Ngai akiguaga urenda ucirie ndangia hiuhireke no oyirite Jakubu ati ni thiu tonye bururi-ini ucio ni ndi rugendo-ini ruru thiu bururi-ini wa Misiri akimwira nigacoka ngurute bururi-ini uyu. Jacob akuire matari marutwo ihinda riria riakinyire miaka iyo 430 makinya gutiakiririe 431 athire miaka iyo akimaruta. Koguo mathina maitu matingirutwo ni kurira gwitu, marugo maria twina muti tondu wa kurira ni ihinda riria riathiriirio. Uria Sara mahoete atia mwana, Abraham mahoete atia mwana, no ihinda riria riathiriirio ndirio Ngai athire gucera. Aregete gucera kwa Ibrahimu thiini wa Genesis 12 niki aregete gucera Ibrahimu in Genesis 11 ithe wa Ibrahimu Tera atanakuwa niki aregete guka Genesis 15 niki giatumiria kiriririe nginya Genesis 18. Kogweterera Ngai ni ihinda riake rikinyanagira akagiria mundu renda kugiria maithori
agacenjeria mundu urenda gucenjia muturire no kiria utafati kwehera thiini waku kana kiria gifati gukorwo kiri thiini waku ni ndugu yaku na Ngai ukamenyerera. Mwathani arotuteithia. Ngai witu ni mwega. Thiini wa verses 2 kiugo gikoiga atiriri ati ngeria Jehova ukindoranie wega, twiria higo ciakwa o gwata ngoro yakwa. No uraria ciugo icio no igore mwandiki wa thaburi aroiga ati ngeria Ngai. Ni mkuri andu marerwa guho Ngai akamageria. Reke nyone wangeikara miaka igana andu amwe makaremwo gweterera mundu akoima agathie. Koguo ndorania wega, twiria higo ciakwa na ngoro yakwa. Na nikeriga thiini wa Jeremiah akoiga niwe thuthuragia ngoro na kahithurie maundu maria mahithe meciria-ini, arathimire mundu kuringana na mitugo yake uria mithiire yake uria hana. Mwathani arotuteithia. Ndieraga Bishop ngamwira ni ndirutite undu ndigucoka kuonaga andu me mathina-ini, ngauga Ngai cenjeria uria muturire murute thina-ini uria atige gukaya. Undu wothe Ngai awikaga na gitumi, undu wothe Ngai awikaga na gitumi, na gitumi. No mundu no akorwo igite wira akaiga wira uyu Ngai akareka uthio wa Ngai ukamumira akahara, akoima hau nyingi agathia akaiga ungi uthio wa Ngai ukamumira akahara. Niki ndiramwira ndirarorire mundu umwe ndiraruta na ngoro yakwa ndikahiuha kuhiuha kwiraga Ngai maundu maingi. Ndiramenya na gakwa na ndirakira kine ndirakinya tuhiga turia ndigitie tonduraga ngunyaga tuingi muno. Koguo Ngai agutwiria thiini waku, akurora thiini waku tondu wi kigongona-ini. Ni Ngai wendete agutwiria higo ciaku, arore higo ithina muno niwe cenjagio ni kidney niwe cenjagio. Athuthuria ri higwe wa mirora ri nginya ngoro yaku thiini ri arona ki tokorwo arona mundu wikaraga on your marks nigetha arathimwo ndakoneka. Ni muthuthuria wa ngoro, ni murori muhithuri o maundu maria mahithe meciria-ini. Rigi kuyu aroneka mundu cikarite ugu no angiririkano egutura nyariraga andu a Ngai. Koguo twi haha ithu turonana uranyona physically niguo uranyona no ndui ngoro yaku ria ndireciria na meciria ndui uria ndiri na rikuri mundu uri haha ohe mahoya eguku ithu ni guthi turathie na mbere twikuhoya turahoya no eguku ohe mahoya na tutimui na ni mutheru ta ithui ni muthaka ta ithui ena Bible ciothe ya Githungu na Gikuyu na Githwairi ta ithui no ni muohi wa kigongona muharagania ne haha kirite na ndangirutwo ni Ngai nginya ihinda riu ria Ngai ria kwigocithia rikinyanire. Mwathani arotuteithia. Koguo twi mahoya-ini tumenye Ngai ni uraturorania wega. Daudi aramwirire ndorania wega na uthuthurie nginya higo ciakwa na ngoro yakwa. Ngai akurorania wega rona ate thiini waku. Ni Ngai tondu twendete Ngai mundu ni kuhia nikio raigwo mucirirwo era Isiraeli mandehere indo ciao andu aria mekuigwa ta marahia hia ni gwika uguo kiu tu. Nawe wina mito yo ya kuhia hia ni Ngai ati ni Ngai tirenda ni Ngai ndiramathi. Kwi mundu kuga ati uria turiragwo ni Bishop nyonire undu wa guikara oro uguo woria mundu ta Pro agakwira eguku tondu wira ni kamera ni nyandikirwo kuya kamera ni ndiroka kuya. Kwi mundu wi no ti Ngai tu avataritio niwe. Koguo Ngai akurorania wega aguthuthuria wi guku ni tondu wake ti tondu wa mundu ungi ti tondu ni kanitha wanyu ti tondu ni uge Bishop ararekirie wi guku ni tondu wa Ngai akurorania wega. Mwathani arotuteithia. Maandiko makoiga atiri thiini wa verses 3 turathoma Psalms chapter 26 nerutu thiini wa verses 3 akoiga amutugi waku ni wikaraga o mbere ya maitho makwa na ngeraga na njira ya uhoro waku wa ma. Koguo riria turarutira Ngai igongona
turutira Ngai igongona wega tondu ri ni igongona ngwirire ni kimwiri wa kihiria comfort zone ini gikomaga wega wakira ukaguko githambaga wega shawa-ini kimwiri giki ugakirehe mai-ini ma karai ikara guko kimwiri giki kiriaga wega no wagitunyukithia irio ni igongona uraruta igongona riri ungiriruta wega ri ni ugucemania na utugi wa Ngai agikorwo meciria maku mahuthite fully thiini wa uthamaki wa Ngai ni ugucemania na utugi wa Ngai agutuge na thayo agutuge na gikeno agutuge na ugi agutuge na umenyo taru Musa maikarania nake thiku icio 40 utuku na muthenya amutugire na riri aumirira he Isiraeli nio mamwirire ni ureka ate ona ndoi ndamenyaga ona ndakuranaga mamwirire ni ura tushina kwa sababu alikuwa na riri wa Ngai wahanaga ta ile miale ya jua agituguo na riri na agicoka to uguo tu ni atugirwo no tugi ungi ati ni akuranaga njira cia Ngai arora itu uguo ni amenyaga uyu ni Jehova arora gitugi kia mwaki ni amenyaga uyu ni Jehova tuina Israeli matioi tokoro maugaga uria toigaga kimweri kinene ni kioimirithi gutihindi kimweri kinene kiumagira gigatumurikira tukoiga ni riu kuru Musa ona uguo kamenya uyu ni Jehova tutongoretie koguo thutha wa kuruta igongona riri tubati gucemania na utugi wa Ngai amutugi waku ni wikaraga mbere ya maitho makwa na ngeraga na njira oya uhoro waku wa ma koguo uhoro wa Ngai wa njira ya ma ni kwaga kumwenda no hika ni kwaga gukorwo wi mundu wina maundu maingi guku ndehetwo ni Ngai na no ndirahoya tume fasting ya riri twathi kuhoya nigetha mathina ma mathire nigetha mirimu ino ethire tucemanagie guku ugakora ni ndoka uria ungi agakorwo ni goko no cio ungi nioka ndoka tuguthathaia Ngai ndoka tukugoca Ngai ndoka tukwambararia Ngai mwathani arotuteithia koguo utugi wa Ngai ni egututuga na mituganire yake ni mingi matha make ni maingi nayo mituganire yake no mingi niwe ui o mundu kirie gututuga nakio tukiuma mirango ira tugikua mabagi muthenya wa Sunday tukiinuka niwe uikirie gututuga nakio koguo wiriririe guikara mubango-ini wa Ngai na wetereire gutuguo ni Jehova Ngai ni muranyita ni uraigua kindu koguo ndugaikare guku mundu guikara guku meciria make me hakiri ciaku cirorete kamera ino cikoima hau cikarora kigongona ikarora mugeka wake no mundu guikara meciria make marongoreirie Ngai ni egucemania na utugi wa Ngai mwathani arogocwo na aikare akigeraga na njira ya uhoro wa ma tondu ndingi kindu kiria kimaremete ni kugera na njira ya uhoro wa ma andu ingi ni ahonoku andu ingi ni mathia kanitha no guikara njira-ini iyo ya uhoro wa ma ucio niguo thina uria munene koguo Ngai ni atuteithie no uhoro-ini wa ma niho tugucemania na Ngai Ngai ndari nja ya uhoro thiini wa uhoro wa ma maandiko makoiga atiriri thiini wa verses 4 turathoma Thaburi kuri aria moka Thaburi 26 to verse 4 na tuambiriria verse 1 ama ukipenda kwa Kiswahili ni Zaburi sura yake ni 26 tukaanzia mstari wa kwanza sasa niko kwenye mstari wa 4 ati ndiri ndatuika wa guikaranagia na andu atuhu ona ndingitonyania na aria hinga ni andu atuhu na nikio ngwirire mukristiano ni afataranagia kindu gitagwo separation no nginya witigithukanie ungiona mundu andu aria ciraga nao waganu-ini ndari aratigana nao hena kiuria ungiona mundu aria mwaciraga nao murio nao no murianagira na mukanyuanira nduri waima tumwerotho-ini tumwe aria mwanyuaga nao ati ni njikaranagia nao tuthia kiama-ini kiu ni uguo ngianjirire tuthia kiama-ini kiu ni makinyua njohi njitagia kiria soda ungiona ugicira na andu
aganu nduri hingo wi mutumia ungicera na atumia aria mombitwo unjire ndumbago ati ni njikaraga uguo ngamera ni matige ngamakoma gutiri uhoro wa mawatonya thiini waku. Wakati yule mama Msamaria alipatana na Yesu Kristo, maisha ikabadilishwa, mwili ukabadilishwa, maungio yakabadilika, ona muonere wa maitho gicenjia, oigire okai agitaria mari waganu-ini, okai muone mundu agicemania na mundu rume utari wa kawaida. Ndacokire guthi gucera na rume acio ringi. Mutumia ure warehetwo he maguru-ini ma Yesu Kristo oragwo tondu akorirwo agitheria, arehu erirwo ati ndukagane thutha-ini uyu ndukae kwagana. Koguo nginya arata magicenjia, aria mwaceraga nao, mwacukanaga, mwarumanaga, nginya umuthi no muceraga nao. Niwe wina thina. Nikio urigwo Daudi aruga ati ndire ndatuika wa guikarania na andu a tuhu. Ndire hingo ingiceraga na hunjia aria manyuaga, njoke ndimwiraga ati ni kai ndinyuaga ni no nginya Jesu maandiko maratwira ati umai gatagati-ini kao ukirai. Ithe tiguo maandiko nginya maratwira ona ni wega guthama. Ithe tiguo ndungate werirwo ni Jeremia Ezekiel 12 ni 12 akiruma gatagati-ini kao uturanĩtie na gĩkĩruka kĩa andũ aremu, akirwo thama tari munĩko kũrĩ. Koguo ngĩkorwo mũceraga na mũiriguo na no iyaga no ekaga, nikio onaga andũ amwe marĩmwo nginya nĩ mawĩra mamwe, tondũ wĩ thoko-inĩ mũracera. Ta rĩu ngĩũka ũguo ndoka tu kahora ngĩgocaga ngĩthathaia gĩa ngĩkumagia, ndoka kahora mũno. Ndakinya harĩa kĩanda-rĩ, ndakora kawabici kahingũrĩtwo, ndakora mũthuri wĩna gacuba ka maĩ, araita maĩ agĩturagia iru rĩmwe agĩũkĩraga, agĩturagia iru rĩmwe agĩũkĩraga, agĩitaga tũmaĩ. Ndĩrakũhe cia harĩa njatha-inĩ harĩa nderĩra Pastor Monica, agũitaga tũmaĩ ũguo. Nĩ roho wa Ngai andeithia, ũyũ nĩ ũrogi, na nĩ wabici ya mũingĩ. Wabici ĩyo nĩ ya mũingĩ ĩrĩa kũrutagĩrwo tũmagongona tũu. Nĩ gathuri kauma hau gakũrũ, o rĩmwe ndarũgama kũmũrora, kandora karakarĩte mũno, ndona ndiĩ geka atĩa gathiĩ na mbere. Ndambia gwathĩrĩria ndera Ngai nĩweka wega nĩ kũnginyia haha na kũnyonyonia na gwatũma menye. Ndambia nani gũtharũria, kũharagania, ndagaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, na ndatangatha ndauga wabici tondũ nĩ ya mũingĩ ũtonyonia andũ aingĩ, na no nginya ũrĩa wĩ wabici-inĩ ĩyo ithe tiwe mwĩtĩkĩrĩtie. Ndera Ngai andũ maga kũgarũrĩra ndathĩrĩria gĩkuũ. Mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ tondũ maandĩko maroiga andũ arĩa akũrũ monia andũ arĩa no rĩu maronia andũ ethĩ kũruta magongona ma ũndaimono. Koguo-rĩ, Mwathani atũteithie. Ndũrĩ hingo atĩ ũngĩrĩu ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũcio wĩ wabici. Rĩu ndarũgama hau ndambia kũhoya ngĩraga Ngai, mũndũ wĩ wabici no nginya manyitanĩre na gathuri gaka, tondũ nĩ rũcinĩ tene oka kũruta magongona make, nĩgetha andũ a wabici ya mũingĩ andũ makĩingĩra. Nikĩo ngwĩraga o handũ hothe hoyaga andũ makĩingĩra-rĩ, ũrĩa mwero mũgabuatagwo, ũrĩa mwero mũgabuatagwo. Koguo-rĩ, ndũrĩ hingo mũndũ ũcio ũngĩmũkora kũu akorwo matikũnyitanĩire na ũrĩa wĩna wabici ĩyo. Ithe matiuga kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Koguo Ngai nĩ atũteithie nĩgetha rĩrĩ we ũtige gũikaranagia na andũ a tũhũ, tondũ acio nĩ andũ a tũhũ, nĩ andũ a tũhũ. Ta rĩu no mũikaranie na mũndũ ũgacĩra, he mũndũ njĩrĩga kũria rĩu ũyũ mwĩranaga nake atĩa? Mũtumia wa mũtungatĩri ngĩmũria rĩu ũyũ mwĩranaga nake atĩa? Mũcene nĩ mũtumia mwenzako Yesu, mwĩrana akuongagĩrĩra kĩ? Agũteithagia na kĩ? Tondũ nĩ mũndũ mwaganu. Hadharani ngĩmũhingũrĩra Facebook-inĩ yake, wall-inĩ yake mũndũ ciaragia mawaganu na maceraga na ũyũ. Atĩ ndĩmũhoyagĩra ndĩmũgucie oime wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogũtũteithia. Koguo-rĩ, ũngĩona ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩa andũ a tũhũ, hena thĩna. Nginya thimũ-inĩ gathimũ-inĩ ũgĩchat, ũchatigi na andũ a tũhũ, hena thĩna. Tondũ riri wa Ngai watonya thĩinĩ waku, ũhoro ũyũ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa watonya thĩinĩ waku nĩ umbuthũraga arata.
ona we utakumereherai ni makwehagirira. Koguo ni turabatarania okori, ni turabatarania nigetha tukinye ona ithui tugerie gwitigithukania na kiruka giki kia andu aria maragia ta ndurika matimakaga. Mwathani arotuteithia. Taruri niki giatumire Jesu Kristo etarutwo ake meherire kwao mishiniki. Uriweciria kile giatumire Abraham ari na kwao mucii no ithia kuatera thini wa Genesis 11 wathoma hau kuma verses 20 ukaigura ithe akuire Tera. Kuingira chapter 12 Ngai akimwita, Ngai amwitire niki? Kuma hau Ngai akimwira uma kindu kia mbere ndugu yao na Ngai erirwo uma ehera nyumba-ini ya thoguo, tigana na indo cia thoguo, tigana na andu anyu, thii bururi uria nga kuonia. Niki giatumirirwo tigane na andu acio othe? Tondu Ibrahimu ndangiakurire menao. Andu kwa Ibrahimu mahikanagia brother na sister. Taru Sarah are step sister ya Abraham, mari aithi umwe, different mothers. Mahikanagio guo brother cia Ibrahimu ciahikitie ma step sisters mao. Kwa kwari na kiwaganu kiuru muno. Ngai akimwirehera. Koguo kindu kia mbere agitigithukania na andu atuhu ona mari andu ao. Na riria mathire na Loti ni marekiriirie, matiarekiriirie. Ngai atigirire ni matigana. Uyu agithina guku nake uyu agithina guku. Koguo nigetha uhote gutwarana na Ngai no nginya we mwenyewe separate, ujitenganishe na hizo kundi ambazo hazifai na hao watu ambao hawafai. Tondu riri twakurwo twaragia rwario rumwe rwa Roho Mutheru, twiciragio mecirio ma Roho Mutheru, no mundu muceraga nake waganu-ini. Koguo thuthuria aria muceraga nao, ati ndiri ndatuika wa guikarania na andu atuhu. Araiga ndari atuika guikarania na andu atuhu niki? Tondu ni amenya ni aceraga nao, ni aceraga na andu matari atuhu, no gikinya handu agetigithukania. Mwathani arogocwo. Ni muraigwa kana ni murakarire riu nini? Ngeithirio cio ngimwire anyende tu. Mwathani arotuteithia. Ni tondu ni mwega Ngai na ni mutheru. Koguo no nginya twitigithukanie na nginya miri no itwitithukanie na maundu matoho. Na nikio rona twekiraga riria tutoi twekiraga mihumbire ya toho, twaragia miaririe ya toho, no ni tugicoka tugitwarwo handu keheri-ini ni Ngai tukiiguo turutwo kwaria. Na nikio rona nginya Ibrahimu Moses akinyia miaka 14 arutirwo Misiri. Oirwo akirutwo Misiri niki? Tondu Ngai ni aroririe akiona uyu meciria make marecirio tandu aya atohwa Misiri. Akirutwo agitwarwo kwa muthinjiri Ngai wetagwo Jethro. Ani na miaka 40 riria Ngai aroririe akiona uyu ni agimara niguo amurehire. Koguo tutige guikarania na andu atuhu, ona ndingitonyania na aria ahinga. Mundu hinga ndindite Kristo no ni uceraga nake, ni wikaga nake, ni thia tucira tuingi muno nake. Mwathani arotuteithia. He pastor mwe o umwe witu atanoima kanitha anjiririe atiriri, kinjira nie Reverend ndigwa ngoro yakwa ikihinyiririka tondu riu ri ndungataga Theophilus, njeraga na andu a Theophilus, na guku ni uhoro anjiragia kikaga oguoko, na guku ni uhoro wothi kuno theru no uhoro wa ma. Ndigwa ngihatiririka, ni ndirenda ona nie guthie nja nga interact na andu angi nja, ndikana uranyita ngacerere ngimuria riu ni tandu ariku acio renda guthie gucera nao. Akinjira ngathie ngacere na andu angi, yani na hau nja hanini ni ndirenda guthie guceraga na hau. Koguo ni ngwamba kwehera kigongona-ini tondu ndirenda ku interact na andu angi, akingwetera muhunjia atahunjia ng'ania, aini ta ng'ania na ng'ania. Mwathani arotuteithia. No agukugwetera gikundi kiu arathi kuri uri ukona ndikubishana nake, ngimwira wi mundu mugima
tini ndakuhonokirie ni honokio ti wakwa na nie ndire handu ndiretira andu iguru ona nie ni kuo ndirathaitha no tukuna muthenya nigetha njike atia ti ati ndina shua ndina matini ndina na ati na gikaro njangairu ati ni giakwa kiho ndire shua no ni kumathia ndirakimathia utukuna muthenya wi mundu mugima ikore urenda gwika ti ndakuhonokirie ti ndaguitiririe maguta ti ndakwamuri tini ona ndagwitire uke nduhunjagia uhoro wa recho hunjagia uhoro wa Ngai ikore urenda gwika atia gwika koguo ri ni kuri andu ngitonyania nao hinga matendete Kristo koguo no nginya twitigithukanie na andu aya hinga ici Jesu amenyire na ningenaga riria Daudi oigire ati mundu ndirathi ndangĩikara gwakwa nyũmba koguo nĩ ũtua itua rĩaku rĩa kwenda ũrenda gũceraga na andũ aya hinga na hinga no mũndũ mũhinga hypocrite no akũrage akunini agĩgũthekagia na ndũmenye mwathani arotũteithia mũthenya ũmwe twendanire na mũirĩtu ũmwe twarĩ ndũgũ mũno nake twamenyanire nake ndĩ redio-inĩ ya Bahasha FM koguo aikaraga Naivasha na kou nĩ matũthikagĩrĩria mũno ũtukĩendana mũno na mũirĩtu ũcio tũkĩambia kũhoyaga nake arĩ na ulcers njũru mũno na nĩ harĩa bangĩte kũhika gĩteanio nĩ mwanake ũcio koguo kĩũndũ kĩu gĩkĩmũgũtha narĩ wa mwana wa arereirwo thĩinĩ wa children's home so kuma hau tũkĩgĩa ndũgũ nene mũno tukiambia guceranira ndathi Naivasha ria turathie Naivasha na kou twathire ria turathie road show ni ndathiaga gwake ngarara gwake oka Nairobi okaga karara gwakwa uguo ni akinyire rita akihika agika uhiki na tugithie na tugikenera muno na ikara ni ndageire ndugu na muiritu ungi na makirathimo muno mena muthuri wake na makiendelea Ngai akimaririkana muno makiria mwiritu twageire ndugu nake ri ngimunitha ni tondu uria uyukaga no kaga kanjeriria na kanyumiriria kanjera richo Ngai witu no ariuka twaceraga na uturiiritu no ariuka na no ari gwika wega koguo ni ukaga ni njiraga rimwe ririo rathi kuhunjio kanjira ngokaga kuya na ngari yakwa ngagutwara uguo riu ni uguo riu hau niho mamenyanire na mwiritu uyu ngimurata wakwa ni mathire tondu ni mokaga gucera mena muthuri wake koguo mwiritu murata wakwa ni mathire maki exchange contact na muthuri wa mwiritu murata wakwa na tutiamenyire o hau makigia ndugu na tutimenye ni magia ndugu yari nene muno muthuri ucio ari murathime tondu ari na ngari ciake ciatua koguo ciingirire thiini wa ndugu yarorete Land Cruiser maya matwaraga andu tua makuaga thungu mwiritu wakwa ri ohana gakari gake ri ni turamenya ithe tugacemania ori mwe na mwiritu ni acenjia mikarire no urore kona ngiona ni acenjia ingimura Ngai ni akuririkanite hindi anjiraga ni agiraga nguo hindi nguo icio itioka ni agiraga indo uganda goka na tutireciria magithie magikara ndugu mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka makinina miakena gutari undu tumenyaga kana mendugu hindi yo ni aciara kana ka mbere maciara na muthuri ucio aciara kana ga keri maciara na muthuri ucio koguo agiciara kana ga gatatu niho yamenyekanire mwathani arotuteithia koguo nikio ndiruga atiriri ari murata ki hinga tondu ari gatagati-ini gaitu na turamwe ni murata no hindi yo agi akigurirwo broti agiakirwo mucii rukoguo twamenyire kana ga gatatu na twamenyire magibanga guthie kuracia niho anjuririe atiri ngiurio ni mundu umwe recho ithe mwiritu ndakoragwo murata waku ngimwira ni aranjirie ni ahikire na kwanza riu afanga guthi kuracirio ameki gicua hindi yo mabangite guthi kuracia te
he handu weekend iyo he handu ndathi ya kuhunjia kanitha ndathi ya kuhunjia koguo niyo ndigũkorwo kuo koguo niguo ngwenda kwaria ũhoro wa hinga njuge mundu muhinga yani ni yule Mswahili alisema kikulacho yua kukula ndani amenyamaza ametulia tu, lakini wewe ujui ni mbwa mwitu. Wewe wachukulie kuwa yeye ni rafiki, mnatembea na yeye, mnakula na yeye, mnachika na yeye, lakini aragwiciria ũru. Koguo hinga nikio rigo te ndingĩtonyania na arĩa hinga ona thĩinĩ wa kĩroho, tiga gũceraga na hinga iria Ngai athũire. Aroiga mundu wa miromo ĩrĩ kũmũthũra nĩ ndĩmũthũire, na Ngai akaiga ndingĩtonyania nake, nĩguo aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ gĩake. Koguo ũngĩona ũracera na mundu ũtetigĩrĩte Ngai, ndarĩ ũndũ atangĩka. Ati mundu ndetigagĩra ekũnyua wega njohi ciake waini ciake, mundu ũtetigĩrĩte Ngai aroiga Mwathani agocwo, no harĩa ũmũthĩ akarara gũkũ, rũciũ akarara gũkũ, rũciũ ndarĩ ũndũ atangĩka. Angĩkorwo no eke Ngai ũguo, wewe ũ Ngai amũhete muoyo. Niĩ nĩguo ndoraga ngona mũndũ angĩkorwo no ekire Ngai ũrĩ, na niĩ ndimũhete muoyo, niĩ ndirĩ thakame ndĩmũhete, niĩ ndirĩ maguta ndĩmekĩrĩte mwĩrĩ wainĩ wake, angĩkorwo no ekire Ngai ĩ mũndũ. Koguo mũndũ ũyũ hinga ndũgetonyanie nake, tondũ egũthiĩ na mbere agĩkũmũra. Ũyũ ũngĩcera na mũndũ ũtarĩ mũkũre, ndũkũraga kĩroho, ũthiaga ũgĩcokaga na thĩ. Nĩ gũkũnyua kũnyuaga mũndũ ũtarĩ mũkũrũ kĩroho, akũnyuaga gũthira. Ũrĩa ona ũtuoro ũguo, ũrĩa mbio itherũ kĩgongona-inĩ, o itherũ ĩ mũhunjia, ũgekora tũmaũndũ tũrĩa ũrĩkaga ti tuo ũreka. Nĩ gũcera, no ũngĩcera na andũ aganu ndũrĩ ũndũ ũngĩ, ũrĩrotaga maũndũ ma waganu, ũrĩaragio maũndũ maganu. Koguo tũtikae gwĩtonyania na andũ arĩa hinga. Geithio ũcio ngĩmwĩra wĩ mwega, mwĩrĩ ndũkanagie no hinga wĩra-inĩ wa Ngai. Koguo verses 8 kaiga kĩũngano-inĩ kĩa arĩa ekinaĩ no gũthũra ndĩgĩthũire, arĩa aganu rĩ ndingĩikarania nao. Tareke ituthome verses 5 tũrĩ ithuothe. Twambĩrĩrie gũthoma tũrĩ ithuothe wega. Ati andũ arĩa kĩũngano-inĩ gĩkĩa ekinaĩ. Ekinaĩ nĩ ekinaĩ, ithuĩ niĩ ngĩgweta ekinaĩ nĩ gũthũra ndĩgĩthũire. Arĩa aganu rĩ ndingĩikarania nao kĩũngano-inĩ. Nĩkĩo igua andũ nĩ mathiaga get together, to nginya korwo nĩ a family members, no ikorwo rĩngĩ nĩ andũ a gĩcagi kĩmwe, arĩa mwathomaga nao, arĩa mwaikarania nao. Andũ aya waigua magĩtwo ekinaĩ, gũtirĩ ũndũ matangĩka. Nĩ andũ aganu, nĩ andũ mathurĩte gũikara marĩ aganu. Koguo andũ aya aganu Daudi akoiga kĩũngano-inĩ kĩao ndingĩikarania. Atĩ tondũ nĩ gwetanwo women conference, nĩ gwetanwo men conference, ũgatenyera tondũ nĩ ũrathiĩ kuo, tondũ nĩ wona nĩ mũgithi, ũgatenyera kuo, ũgathiĩ kuo. Mwathani arotũteithia, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta itua rĩaku. Niĩ ndatora thĩinĩ wa kĩrĩa media industry for almost 20 years. Niĩ ndirĩ ndathi mũgithi, ndirĩ ndatonya na yarĩ must, no ngĩtua itua rĩakwa kĩũngano-inĩ kĩarĩ ekinaĩ nĩ gũthũra ndĩgĩthũire. Nĩ matua makwa ndatuire makwaga gũtonya. Na ngĩtũkeragwo na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndiringa tũgĩthurwo ng'ania na we mũhunjia nĩ ũgakorwo ho, nĩ ũgathiĩ kuo, na kũu kũrĩ andũ marabatara gũthiĩ kũhunjĩrio, na ndirĩ ndatonya nginya na kũgũrũ gũkũ gwakwa. Nĩ itua rĩakwa ndatuire, na ni ngarũgama gatagatĩ-inĩ gake atĩ no nyume na ngũikara nyũmba, na ngamenya nĩ mekũnginyĩra na thimũ, ngahoria thimũ, ngamenya nĩ mekũnginyĩra na ya bishop, tũkahoria thimũ,
tugaikara gutire njira mangitukinyira. Mwathani arotuteithia niki na indirikana kwi hindi imwe nginya gwakwa mucii gwatumanirwo thwirere cho no oguo koguo ri ni itua na ngamenya ngiuma ndahota gukorwo thie ngorwo ndiri wira butu no ngakena ni kumenya ngubutwo ni kurega itua kurega na njariririo thamaki uria ndiri thiini waguo na ngawaririria. Mwathani arogocwo. Koguo ri Ngai witu ni mutugine ni mutheru na ni mwihokeku na ni Ngai munene na Ngai mwiho. Koguo kiungano-ini kia andu aya ekinai ni wathi kiungano-ini ni kuri andu maranyua ni taru tawicirie ungithie mugithi ati no igwa mugithi ni uretano no wathi no watonya. Obviously umenyaga nyimbo iria cirainwo kou ni iria ni cia secular songs, koguo ti cia Ngai, ni nyimbo ici cia Kaini, tondu family ya Kaini niyo yari ya mbere guthondeka nyimbo itari na Ngai nigetha mundu gwitwo Sethu oke nikio igwiretirwo thuna oke arehe nyimbo cina Ngai. Ni wetu no watonya mugithi ni wakora andu makinywa na maduga marikia kunywa kureba ni guitaniria njohi marikia kunywa ni kuhurana macuba ungirunirwo magego kou ri ungiuga gwikaga atia coke ukagutugia haha njangirai njikire magego tondu gwa shaitani ndungiuma utari na emak. Riria wathie ni hindi nona Ngai ni mwega kamweretho ni gathirire ni wathi kamweretho ni mwathi uguo ni mwacoka mukinyuaga rigi nigana mana haraganira varavara nigana mathirite vara matigire ciena nginya umuthi uyu ungithie ku ukore bara yo imira kwambie kururi uguthwo ritho kana unwo guoko wage guthukumira ciena na wi single mother. Koguo kiungano-ini kia ekinai ni tutue matua ithe tutithurite uhonokio-ini ti kuringiririo uhonokio-ini ithe tuthiaga te pasalusi ti kunyitwo ndanyitirwo ni nie mwene ndetwarire endeire no wirire tarugamai na iguru na urie murata ucio ungi no wirire aca ndingirira mwire niki tondu ni nie ndetwarire ndeire uthingu-ini ti kunyitwo ndanyitirwo nie mwene ndetwarire murie no wirire aca ndingirira no wirire aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndendeire ndugitware tondu ni nie ndetwarire ndendeire kiugo-ini ti kunyitwo. Nyita Bible yaku nie mwene ndetwarire ndendeire no ndirire aca ndingirira no wirire aca ndingirira tondu ni nie nderehanire kanitha-ini ti kunyitwo wanyitirwo ni nie mwene ndetwarire ndendeire no wirire aca ndingirira no wirire aca ndingirira aya tondu ni nie ndetwarire ndendeire. Amen. Ngai tuikare thi ithe nduigua he mundu wa kunyitire gutiri mundu wa kunyitire gutiri mundu wa kurehire kigongona-ini giki kia hinya ni matu maku maiguire maitho maku kwe ukorwo magituona TV-ini ugiuka uhonokio-ini na nikiona Ngai agipunish andu akirekereria punishment ndarathaitha mundu hana ile huruma niki tondu niwe wendeire na nikiurirwo ni kaba utangiacamire kana utonye uhoro-ini uyu gukira utonye kana tigwa Hibrania roiga 6 gukira utonye ucoke ugaruruke ati nduri igongona ringiri gwetereire no mwaki-ini tondu watonyire ugithoma ugicama uhoro wa uthingu no theru no uhoro wa ma ugicoka ugitonyio thiini wa kuguuririo hitho cio tatu mutheru ucoke ugaruruke nduri igongona ringiri gwetereire ukerwo nduri undu ungi no mwaki-ini. Koguo Ngai ni atuteithie ndugicirie tu honokio ni muhuthu uria twiciragia kana wicirie ti
kiugo kiranjiraga muthenya wa ira ni thiini wa Ahibrania ati andu aya macokaga na thutha ngoro ya Ngai ndimakenagira ona hanini ndimakenagira koguo ni utue matua uliingia mwenyewe ukajileta mwenyewe ndugiciri ni kindu gia guka ati umuthi ni wehumba rucio gagite umuthi ndaikaro honokiri rucio ukaruta asha kata kauli wikare uria Ngai arenda maandiko maroiga atiriri thiini koguo kiungano-ini kia ekinai ume thiini kana ni ciama-ini icio cia waganu ehera gatagati-ini ga atumia acio tondu Ngai agiuka kumanina ukaninanirwo hau Sodom na Gomora ndugecirie ati ni ugatharwo ki mundu ugwitwo ki Loti ndatharirwo ni tondu wake ni tondu wa Ibrahimu koguo Ngai ni atuteithie muno makiria aturirikane na twike maundu mega na aturwirire na atuhithe ni tondu ni mutugi na ni mutheru na ni munene koguo ni ihinda ria mundu mwenyewe gutua matua ni kuona ndona andu marora kiugo kiu ndagweta Hibrania 6 o tuhutie tu hanini maandiko maraiga atiriri Hibrania 6 niho ndi kwambiria muhari wa mbere Uhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no ndĩrire aca ndingĩra no ĩrire aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire kwanza ũgĩũka no kiuga ihoya rĩa toba kuringana na maandiko thiini wa Proverb nduri undu ungi wetereire thiini wa Hibrania 6 maandiko makaiga atiriri namba cia gutara ni 1363 1363 hakiri uguo ri ni tutigei gutindirira morutani macio ma uhoro wa Kristo mambagiriria kurutanwo na twirutanirie tukinyire tukinyire maundu maria makinyaniru kuna na tutigacoke kuhanda gitino ringi tukirutanaga uhoro wa kwirira ni undu wa ciiko iria irehaga gikuo na wa gwitikia Ngai thiini wa verses 2 niho njerekeire guthoma ona morutani ma ubatithio na uhoro wa kuigirirwo moko na wa kuriuka kwa andu aria kuo ona wa gutuanirwo cira na ituiro litagathira na noguo verses 3 na noguo tugwika Ngai agitikira verses 4 ni undu ri hau horo wa andu aria manathererwo ni utheri ni mwanyita na magacama kiheo kiria kiheanagwo kiumite iguru ri ningi magakorwo matuitwo agwataniro ya roho mutheru imagine uhoro ni undu ha uhoro wa andu aria manathererwo ni utheri nikio mwigugu to ni mwathereirwo ni utheri no kiuga andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene to ni utheri wonire na magacama kiria kiheanagwo kiumite iguru ni ucamite iroto cioneki ni ucamite thiomi ni ucamite ugi ugurio no menyo indo iria iheanagwo kuma iguru ucoke ugaruruke Ngai ndari itheru ati magacama kiria kiheanagwo kiumite iguru ri ningi magakorwo matuitwo agwataniro ya roho mutheru imagine ugatonyo thiini wa ngwataniro ya Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru na magacama ugi uria mwega wa Ngai ona mahinya maihinda riria rigoka ri ati na thutha ucio makagwa magatigana na maundu macio ri gutingihoteka kumacokia ringi merire kuona ati ni kwiambira mareambira muru wa Ngai o ringi muti iguru ona kumunyarithia makamunyarithia kuri andu ni moigwa koguo andu acio makerwo gutingihoteka macoke kwirira ringi tonu waheirwo thiri cia cama koguo andu aria maigarate ni ndiragoire ni ndirahonokire ni ndiragoire urerwo hore kana hiuhe
urerwo we ureka wega, zingatia kutenda wema. We ureka waganu thina mbere gwika waganu, arauga naja upesi kwa ujira wangu mkononi, kumlipa kila mmoja kadri na matendo yake. Koguo honokio ti uhoro wigie guthaithwo ati he ukai hinde riu ni riathirire, ni itua na kiagiuka ni itua. Koguo ukahonoka umuthi, ugacemania na mundu rume ukaiga ngaithi ukoya mundu rume, ugacemania na mundu muka ukaiga ngaithi ukoya mundu muka, ugacemania na biashara cia wici ukaiga ngaithi ukoya. Nduri undu ungi wetereire ati ni kwambora bithia muru wa Ngai ringi kumunyararithia, ukamunyararithia. Gutiri ituriro ringi wetereire. Koguo kiungano-ini kiaria ekina ndacoka thiini wa Thaburi 26 ndathoma hau toro ndona andu makiguuria kirikaniro. Kiungano-ini kia aria ekinai no guthura ndigithwire, aria aganu ri ndingeikarania nao. Gwithambia moko rithambiro-ini ria kunina uru, giuthiururuke kigongona-ini giaku Jehova. Ati gwithambia moko rithambiro-ini ria kunina uru. Ati gwithambia ni hari uigua muciari akamura ndiakorio tigane na waganu ndona igua ni ndithambite moko. Muciari agithamba moko akoragwo riu arikanitie na mwana ndari undu ungi. Ati gwithamba moko rithambiro-ini ria kunina uru. Tua matua ni guthiururuka githiururuke kigongona giaku Jehova, niguo ndume kuiguo mugambo wa gucokia ngatho, ngiganaga maundu mothe ma magegania maria waneka. Guthiururuka kigongona-ini kia Ngai, guturwo hau nyumba-ini ya Ngai gutari undu ungi. Kei turugame na iguru twire Ngai atuteithie, aturirikane, aturuirire, atuhithe, atwariririe nigetha tutue matua ma gukenia Ngai, kumathia Ngai, gwetha Ngai. Aroiga ati Jehova ni nyendete muno gituiro kia nyumba yaku ri, nyumba yaku iri o kuu riri waku wikaraga. Ati ni endete na ithuĩ twende Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi. Twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini ni tondu ni watwariria hari undu uria ukuonete thiini witu utagiriire no taragukenia no taraguteithia wi giti-ini kia uthamaki. Na tondu ni watutua matigari twaikara nyumba-ini yaku nigetha tuigue ugi uyu, turekere tutherie Ngai kuria turokite guku tutari na matu. Watutuiro kona ituiro riaku ngoro-ini citu, kona maria turiciragia na maria maraturehire guku timo. Tuteithie no turekere, na kuma ndagika-ini ici twakuhe miri ino itu, twakuhe ngoro citu, twakuhe meciria maitu, twakuhe kila kindu gitu giothe. We've surrendered everything to you, O Lord. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, King of all the glory. We love you with all our heart, O God. Tuteithie mutura muoyo, twakunengera kila kindu, twakunengera ciana citu itigututanga ringi, twakunengera micii itu ndigatutange ringi. Riu tuteithie thiku ici twi kirima-ini, tukurekererie maundu maitu mothe. Nena nasi mfalme, tamalaki mtakatifu wa watakatifu. Nena nasi Mungu wa miungu. Akora mwako wothi utagiriire thiini witu, wake mwako uria wagiriire. Twaguthathaia muno, twakugoca muno, twakwambararia muno, twagutugirie muno na twakunenehia. Ni tondu wa wega waku, ni tondu wa utugi waku, na ni tondu wa tha ciaku. Wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi, na wi Ngai munene. Ni twakugoca, twagutugirie na twakunenehia, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mutugi. Hallelujah, hallelujah. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako.
kuitwa na sauti zote. Natamani sauti yako nisikie, sauti yako Bwana, nena nami. Mwambie nene na wewe, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Amen. Hingũra kanua gaku mwĩre njiguĩra tha, wĩre Ngai akũrekere na agũthuthurie kũrĩa ũtarerekereirie kũrĩ Ngai, ũmwĩre akũrekere na akũiguĩre tha. Ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangari, ndaneana mwĩrĩ wakwa na kũrĩ we Ngai, ndaneana meciria makwa na kũrĩ we Ngai. Ũrĩa itarakwĩhokeire mũtũrĩre ũyũ wakwa, ũrĩa itarakwĩhokeire ngoro yakwa, ndĩ kĩrĩma-inĩ no ndĩ na meciria maingĩ, nyitĩra meciria maya Ngai, makindĩrie kiugo-inĩ gĩaku. Ngoro yakwa nĩ ya mũrũro, ndĩ kanitha-inĩ no ĩrorũra, nyitĩra ngoro yakwa mĩkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku. Roho wakwa nĩ wa mũrũro, ndĩ kanitha-inĩ no ũrorũra, nyitĩra roho wakwa ũngindĩrĩrie kĩgongona-inĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũkindĩrie kĩgongona-inĩ. Ndakũnengera ngoro yakwa, ndakũnengera meciria makwa, ndakũnengera roho wakwa, ndakũnengera matũ makwa, ndakũnengera meciria maya, ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ ũkĩaria. Ngwenda kũigua mũgambo waku, ũkiuga ngwenda kũigua mũgambo waku. Kuma ndagĩka-inĩ ici, Shaitani ndũkuoya mwĩrĩ wakwa rĩngĩ, ndũkuoya meciria makwa, nĩ ndagũtunyũkithia. Shaitani ndũkũhũthĩra roho wakwa rĩngĩ, Shaitani ndũkũhũthĩra ngoro yakwa rĩngĩ. Ndacihanda moko-inĩ ma Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Riũkia thamiri yakwa, hũndũrĩra Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa, hũndũrĩra gĩkeno kĩhonokio, njiguo kĩaria, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai, nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakwambararia nĩ ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa morning devotion ya rũcinĩ rũrũ. Twerekererie guoko-inĩ gwaku na twehithe guoko-inĩ gwaku, tũkĩoya breki, twahoya ũteithio waku na hinya waku twarane hamwe na ithuĩ, tũgitĩre, tũrĩithie no tũmenyerere, nĩ tondũ wa wega waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, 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 amen. Geithia mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrageithia, geithia ũcio wĩ thutha waku, tigĩrĩra nĩ wageithia andũ atatũ, mũrutĩre wĩira na ũmũhe rĩĩtwa rĩaku, ti kũgeithania mũrekanĩtie, mwĩre rĩĩtwa rĩaku na ũmũrutĩre wĩira wa ngoro yaku, ũkĩmwĩraga nĩ ngwendete mũrata wakwa, nĩ ngwendete, nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩ ngwendete mũrata wakwa, nĩ ngwendete. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, tũkwamba kuoya breki hanini, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka. Koguo tũtigetĩkĩre mĩĩrĩ itũ iywo nĩ Shaitani, maroho maitũ maiywo nĩ Shaitani, mathuburia tũgagĩthi kuonana namo kuma Jumatatũ, kana tiguo? Ona twĩcirie nĩ atĩ ũngĩ tũngĩongerera,
meciria maku no mongerere mutu kuri twana tucuncu twaku Pastor Lucy gutiri undu ungicenjia Pastor Gladys ari undu ungicenjia gwaku rekei turekererie ithe tutitiganite na micii riu tuihothe kuri Ngai tuigue Ngai tuthike o undu kuherethu akiuga ni uri ihinda ni ihinda ria kuigua Ngai guthikiriria Ngai mathina maria mangi mothe potelea mbali koguo tugicokereria wire Ngai nyitira roho wakwa nyitira mwiri wakwa nyitira ngoro yakwa nigithe guthikiririe koguo Ngai witũ tuike wega tukwamba guthi ni njui Mama Alvin na Pastor Monica ni matuthodekeirie kindu gia kunyua tunywe kashai turie kamugate na twaranirie ihinda rĩrĩ rĩa kwaraniria rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ mũhe kiugo kĩa Ngai mũmenyane twambe tũgĩe na ihinda rĩa kũhurũka ihinda rĩa ithaa rĩmwe ũguo nĩtũgũkana mathaa merĩ tũcoke tũcokererie na nĩ njũĩ Ngai nĩegwĩka wega wĩ mũrathime ĩro ũcio ũngĩ wĩ mũrathime nĩ ngatho mũno makĩria Ngai amũrathime nawe Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega ugai Bishop witũ arathimwo amen na kanitha wa online Theophilus online members Theophilus television members Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ wĩrutĩri wanyu ona inyuĩ mũndũ ina ga chocolate hau nioe mũndũ ina kamugate nioe hau Ngai ndarathima mugate ũyũ ndarathima chocolate ino turanyua ndamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo nĩ tuĩke ya kĩrathimo tũkĩnyua na ĩtũhonie ĩtũkũre na ĩtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho koguo kanitha wa online tutithiĩte tũkwamba tuwe break no nĩ tũgũcoka tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũraya rĩrĩa Ngai egũtũhe kanya kau Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ tũgakĩnyue gacai rĩu kana mũrenda kũina hanini kĩine nyĩmbo ithatũ tu twamũheo ithatũ
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.